Ciothe, all the seasons belongs to God. Tũtakĩmũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 95, ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩrĩrĩ, kamũhari ka mbere na kinyagia ga gatatũ: "Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩinĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe." Njokere Thaburi 95, kamũhari ka mbere kinya ga gatatũ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, "Ũkani." Ũyũ nĩ thaburi kana the psalmist, ũyũ nĩ Daudi, nĩwe tuonaga maita marĩa maingĩ athiaga harĩ Ngai na njĩmbo cia kũmũgoca, rĩrĩa ehia akamũherera. Na Thaburi 95 arauga atĩrĩrĩ, "Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩinĩre ndũmba itũ ya ihiga." Ndũmba itũ ya ihiga nĩ kuga mũthingi ũtangĩenyenyeka, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩ tũkinyie ũthiũ witũ, nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho. Reke tũthiĩ-inĩ mbere yake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Daudi maita marĩa maingĩ tuonaga, angĩkorwo nĩwe wĩ mũthomi wa thaburi, na kũrĩ andũ arĩa makĩinaga, the Catholics nao nĩ makĩinaga thaburi, nĩ mainaga psalms, nĩ gũkoragwo hymns, nĩ gũkoragwo psalms, koguo nĩ nyĩmbo cia thaburi. Thaburi yandĩkĩtwo in a very poetic way, koguo nĩ ta rwĩmbo rũtungĩtwo rũrĩ rwĩmbo. Na ũkĩrora maita marĩa maingĩ, Daudi maita maingĩ nĩ endete mũno gũkorwo agĩkenia Jehova, nĩ amũgocaga mũno, akauga, "Ngoro yakwa, goca Jehova." Rekei tũkĩre twĩna gĩkeno, rekei tũinĩre Ngai, nĩ tũthiĩ tũkĩmwambararagia nyĩmbo nyingĩ, maũndũ maingĩ, maũndũ mega mũno endete kũina. Na ũkaririkana nĩ akĩrĩ o mũini na mũthathai, na maita marĩa maingĩ ahĩtia nĩ tuonaga namo nĩ makoragwo marĩ mahinda ma kũhera na nĩgetha Ngai amũrekere. No thaburi ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga nĩ tũkene. No ũkorwo rĩngĩ ũretha itũmi cia gũkorwo ũgĩkena ũkaga, no gũkorwo warahũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna mĩhũmũ ya muoyo, wĩna moko maku merĩ, wĩna kanua ga kwaria, maitho maku nĩ mokĩra makĩonaga. You can imagine kũrwo nĩ maitho, na roho ũcio Ngai arokorwo agĩtwamũrania naguo biũ makĩria. No but you can imagine nĩ wokĩra harĩa hothe ũrĩ, rĩngĩ magũrũ maku nĩ maremwo nĩ gũthiĩ, moko maku haikuangi kawaida, atĩ nĩ ndokĩra tondũ ira nĩ ndĩraragia atĩ ikuwe ni kawaida pia leo nĩ ngũkĩra na ngorwo ngĩarĩria mwĩroreri witũ. Aca, ici nĩ tha cia Jehova, nĩ tondũ we nĩwe mwene mĩrĩ ĩno. Na Daudi aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho. We have all the reasons cia kwĩra Ngai nĩ wega, ona angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ na wĩra, ona angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ na gĩa kũhe ciana ciaku, kana rĩngĩ ũraigua mũtũrĩre ũkũhocetie handũ harĩa hatagĩrĩire mwatũka-inĩ. Thaburi ĩratwĩra we have all the reasons rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. We ũratwĩrorera harĩa hothe ũrĩ, we wakia ceceni yaku, we ũratuona, we wĩna maitho, we wĩna kanua, we wĩna magũrũ na moko, we have all the reasons, itũmi ciothe njiganu cia kwĩra Ngai nĩ wega. Na akarĩkĩria akauga, "Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe." Gũtirĩ ngai ũkĩrĩte Ngai ũrĩa tũhoyaga, ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie etagwo Yawe. Augaga, "Niĩ ndĩ ũrĩa ndariĩ, we nĩwe ira, ũmũthĩ, rũciũ na tene na tene," nĩ tondũ ndacenjagia. Matukũ ma Daudi, hĩndĩ ĩrĩa mandĩkaga nyĩmbo ici, arĩ we Ngai. Matukũ maya mũthoni arathoma ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agũtũra e Ngai. Ona rĩrĩa ngakorwo ngiuma mũhuro ũyũ wa riũa na arĩa magoka thutha-inĩ witũ, agakorwo arĩ o Ngai, nĩ tondũ ndacenjagia. No wega hĩndĩ ciothe tũkamũrikongonicaga. Na Ngai eragwo nĩ endete ũgoci na ndagayanaga ũgoci na mũndũ ũngĩ. Koguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tũkĩmũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thaburi ĩratwĩra we have all the reasons to thank God. Wĩ hau ũkiumagara, ambia ũmwĩre nĩ thengio, na nĩgetha ũgĩthiĩ kũmatha ũmwĩre Ngai ũguo ndaumagara ndigacoke ũguo, no mwĩre nĩ thengio nĩ hau agũkinyithĩtie. Twĩ mweri tarĩki 20, nĩ kuga tũtigĩtie thikũ 10 tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mweri wa gatandatũ, wa gathano. Onakĩo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gĩtũmi kĩiganu. Thikũ 20 ĩhĩtũkĩte kũhĩtũka thutha witũ, ĩgathiĩ thutha, kĩu nakĩo no kĩrathimo, na tũgakĩhoya Ngai athiĩ na mbere gũtũmenyerera, gũtũikaria na gũtũma tũrĩkĩrĩrie mweri ũyũ na njĩra yagĩrĩire. Niĩ ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega. Nĩ tũcokerie Ngai ngatho, itũmi nĩ nyingĩ cia kũmwĩra thengio, na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩgoca Ngai nĩ mawĩko make. Tabarĩra ya igũgũrĩro tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages cigana ũna inyuothe mũratwandĩkĩra. Ndĩna arata arĩa makoretwo rĩu marĩ arata oma. Atabarĩra ĩno ya ithagũrĩro kuma kũndũ gũtiganĩte, all the way from Eldoret, all the way from Naivasha, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, onakuo arĩa othe matwĩroragĩra kuma Seattle, kuma kũrĩa Dubai, DJ Kenyatta kuma mwena wa Saudia na Dubai, asante sana. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩraga aratwĩrora arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Malaysia kũhĩtũkĩra nyenda citũ cia ũkinyanĩria. Nĩ mu tabarĩra citũ maita mothe ikoragwo irĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page ya Mũthingi TV oro hamwe na YouTube channel itũ ya Mũthingi Digital. Thank you mũno inyuothe mũgĩtwĩroragĩra, na nĩngũkorwo ngĩthoma messages icio ciothe na mawĩra marĩa mothe mũrutaga marotherema, amu nĩ nyonaga mũndũ akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Karis, Karis Mobiles, ngoragwo taũni, niĩ njĩtagwo Thuita wa Wangũi, ndugaga keki kũrĩa Naivasha, niĩ njĩtagwo mwendia wa ng'ondu. Nĩ harĩ mũndũ twĩroragĩra mũno harĩa Limuru, harĩa hagwĩtwo Ngarari, ndikĩũĩ kana nĩ Lari, sorry, hau hetagwo Lari, na akauga nake arutaga wĩra wa kwendia mbũri oro hamwe na mbata. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rĩu tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ ngũhutia marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, na nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ndũmĩrĩri iria mũratwandĩkĩra. Ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard, marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mbica ĩkahũrwo hau ya mbunge, na nĩ mũkuonania mathaa marĩa magũkorwo mbunga ĩkĩrĩ kinya na mathaa-inĩ, koguo nĩ kuma mathaa-inĩ ma mĩaraho marĩa tũrakĩrĩgĩrĩra rĩngĩ cikaro ici cia mbunge nĩ gũkorwo gũgĩtuithania ũhoro wĩgiĩ the third reading, kana gũthomwo kwa budget kwa ihinda rĩa gatatũ kana ikereka rĩa gatatũ, na nĩgetha kumanagia na hau ĩgĩkorwo ĩkĩhũrĩrwo ndebe na ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩkĩringa. No ona maya magĩkĩkaga, ngathĩti nĩ ĩrauga Moses Wetangula, ũyũ nĩwe mwarĩrĩria kana speaker wa mbunge nene, oro hamwe na Amason Kingi na kũrĩa thĩinĩ wa Senate, aya erĩ nĩ marorotwo na ciara makĩria nĩ atongoria matiganĩte, gũgakĩrĩkana maiya gũkorwo nĩ marakorwo matarĩ na waragania ona kana kũiganania maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maratuithania maũndũ thĩinĩ wa mbunge. Nĩ twĩrĩga kuona mbunge ĩno ĩgĩkĩhũrĩrwo ndebe, na ngathĩti ĩrauga 176 member of parliament aya nĩ arĩa makorirwo magĩkĩhĩtũkia bill ĩno kana gũkorwo magĩkiuga ĩkorwo ĩgĩkĩhĩtũka, na tũgakĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩgĩgĩthomwo kwa rita rĩa gatatũ. No aya atongoria kũrerwo atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ makorirwo magĩgĩthoga namba, na haha nĩ twakĩonire hĩndĩ ĩrĩa magĩkorirwo magĩkĩingata atongoria a kuma mwena wa Azimio la Umoja, na nĩgetha namba ĩyo rĩngĩ ĩgĩkĩnyihe kũringana na atongoria arĩa magĩkorwo magĩkĩmorota. Ngathĩti ĩkauga a fresh down, showdown is looming today in the National Assembly between President William Samoei Ruto, Kenya Kwanza, oro hamwe na opposition chief Raila Odinga. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũkĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩkauga the controversial finance bill ĩgũkorwo ĩgĩthomwo clause by clause. Ũũ nĩ kuga atĩa? Atĩ ĩgũkorwo ĩgĩthomwo ikereka gwa ikereka. Ririkana finance bill ĩkĩrĩ ona vipengere nyingĩ kana ĩna makereka maingĩ, kwĩna housing levy, kwĩna ũhoro wĩgiĩ insurance, kwĩna maũndũ ma VAT, kwĩna maguta, kwĩna content creation. Macio mothe rĩ magũkorwo magĩthomwo ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha tũgakĩona nĩa magĩkorwo magĩkiria kura ũhoro wa finance bill ũrĩa yakorirwo ĩgĩcuka kuma the proposed 3% to 1.5. Koguo rĩu ndĩra imagine kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ũguo nĩguo gũgũikara, na hau nĩho gũkorwo ĩgĩgĩthomwo, tũgathathaũrĩrwo na tũkerwo nĩ mwetĩkĩra, na hau nĩho tũgakĩgua the nay, the yes have it. Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na akĩrĩ mũthenya wa Tuesday. Macio nĩ mamwe ma marĩa matambũrũkĩtio na wariĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. The Standard noguo ĩgũtaragĩria oro nayo, macio namo no tũgũkĩmũrĩka. No ngathĩti ĩno ĩkĩrĩ ona ũhoro ũngĩ wĩgiĩ NHIF. Mũthenya wa ira ngathĩti ya The Daily Nation ĩrakorirwo yatarĩria rũgano rũkĩgiĩ ungumania ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, na ũkaririkana NHIF warĩ mũtaratara wa gũteithĩrĩria arwaru, na ngathĩti mũthenya wa ira nĩ ĩragĩtaragĩria gakiuga ũrĩa mbeca ciungumanĩtio kũhĩtũkĩra mathibitarĩ matiganĩte na motungata magĩkĩragwo nĩ magũtũngio andũ akũrũ, no mũthia mũthia ũkona no mbeca ciragĩtunywo akenya. Macio marĩ ngathĩti-inĩ itũ, nĩ tũkũmamũrĩka na warie hamwe na mũtongoria ũmwe tũkĩendete hakinya nĩ ũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Kariara Mũthiora. Mangĩ marĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ the edible oils. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, media players call out Kuria for attack on Nation Media Group. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, ũyũ nĩwe cabinet secretary wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ, kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter agĩgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ aigithia othe kana agathĩrĩria othe a kuma gĩthirikari-inĩ matigakorwo magĩkĩra imenyithia ciao thĩinĩ wa ngathĩti wa The Daily Nation, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tondũ The Daily Nation nĩ ĩrega gũkorwo ĩgĩka rũgano rwa ũthuthuria rwĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo harĩ maguta ma kũrĩa. Nĩ ũrarika maguta ma kũruga kana ma kũrĩa magĩkoretwo na thogora wa igũrũ mũno makĩria, o ta ũrĩa gũgĩkoragwo na ng'ano ingĩ cikĩgiĩ ũthuthuria. Ũguo noguo ngathĩti ya The Daily Nation yakorirwo ĩgĩka, na thutha wa gũkorwo magĩka ũthuthuria na kuonania thĩna wĩha kana gũkorwo ĩgĩtuonithia mĩanya kũrĩa ĩkoragwo hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ wendia na ũthondeki wa maguta ma kũrĩa. No tũrakĩona ningĩ mĩario ĩyo kana rũgano rũu rũtiakenirie Moses Kuria, nĩ harĩa rwakorirwo rũkĩmũiga gũkorwo we arũgamĩrĩire thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkũria. No nake nĩ arakorirwo agĩgĩka kĩndũ gĩtagwo revenge kana counter attack, na arakĩmĩtwara kũrĩa thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter, na arauga aigithia othe a gĩthirikari matigakorwo magĩkĩra advertisements thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Na ndĩrona andĩki a mohoro arĩa manyitanĩte iburi rĩa Media Council, narĩo othe andĩki a mohoro nĩ marakorirwo makĩnyitana na marakorwo magĩikĩria makiuga okorwo akĩoerwo makinya, tondũ ĩyo ti mĩario mĩega. Kũu nĩ kũgũithia kinyagia kambuni ta imwe, na ti mĩario ĩngĩkĩrehe thayũ. Kũu nĩ gũkorwo ũkĩhinga kanua media, na gũkĩragwo, "Do not gag the media." No one should gag the media. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ neutral kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ magĩikaire, me mega kana matarĩ mega. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa media ĩkoragwo ĩrongoreirie, kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. Macio marĩ ngathĩti-inĩ no page 12 and 13 nĩguo tũgũthathaũra na njĩra nene. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ma supermarket, ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo kũrĩa supermarket ya Carrefour kana Carrefour, kũringana na ũrĩa ũkĩmĩtaga. Thĩinĩ wa supermarket ya Carrefour, nĩ mũndũ ũmwe ũthiĩte kuo na akona makamera marĩa makoretwo makĩmountwo kũu, na kamera ici nĩ cia gũtigĩrĩra gũtinaiywo nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wongererekete. Ngathĩti ĩrauga cooking oil, baby food, whiskey locked up as shoplifting surges in tough economy. Arĩa othe mathiĩte gũkorwo thĩinĩ wa ma supermarket hakinya nĩ ha maguta ma kũrĩa, nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũgĩthiĩte igũrũ, ũrerwo nĩ skyrocketing prices, ũgakora hau nĩ harakorwo na kamera CCTV. Ĩ ndũkahiũke na rita 3 cia maguta, na rita 3 cia maguta nĩ 800 ma kĩndũ, nĩgetha ndũkahiũke na maguta maya. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mnyweso kana arĩa makĩnyuaga, haha ngathĩti ĩrauga whisky. Whisky onayo nĩ ũĩia gũkorwo ĩna tag. Nĩ kũrĩ gatag karĩa gakoragwo na whisky, na nĩgetha warĩkia kũgũra, gatag kau gagatigwo mwena wa supermarket. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga. Ici ciothe ciongereirwo thogora nĩ indo imwe cironania hihi Akenya maiya gũkorwo makĩiya nĩ tondũ matikĩrĩ na mbeca cia gũkorwo makĩgũra, na makĩria mũno indo iria ciĩna goro nĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ mũkenya maita marĩa maingĩ. Nĩ wakĩigua nĩ ũhoro wĩgiĩ irio, makĩria irio cia mwana ikĩrĩ o kuo, macukari, nĩ ũrona indo icio ciothe gũgĩkorwo ikĩrĩ na goro. No nayo kana endia magĩkorwo magĩthundũra ũthundũri wa gũtigĩrĩra indo ici citinaiywo thĩinĩ wa mathoko matiganĩte, na macio nĩ tũkũmũrĩka nĩ tondũ we are in tough economy. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga. Haha kĩanda nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui. Nĩ kũrarĩ na crackdown thĩinĩ wa honge cia ũkui, NTSA. Tũrega kuona kiumia kĩhĩtũkĩte kwarĩ na traffic na maũndũ macio mothe. No ngathĩti ĩrauga shockers, matatu drivers fail NTSA refreshers test, only 18%, gĩcunjĩ gĩa 18% a matereba arĩa marakorirwo magĩthũrimwo nĩ rũhonge rũrũ kana parastatal ĩno ya NTSA, ĩronania acio no makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Angĩ nĩ marakorwo mena mahĩtia, rĩngĩ amwe matiũĩ gũtwara ngari wega. Nĩ test ĩrekagwo general ya gũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mabarabara maitũ. No ole wao, only 18% out of 100 maronanirie mena ũigĩrĩrĩki ũcio. Tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti kũrĩa thĩinĩ wa ma counties, nayo ngathĩti nĩ ĩratarĩria, ĩkauga Ruto Gachagua plot to fix wa Mucoba, atĩ thirikari ya Kenya Kwanza, haha nĩ president hamwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, marauga atĩ they are unhappy with the lawmaker criticism of agenda. The UDA chiefs appear to be propping to arrival former Githunguri, sorry, in former Githunguri MP Kago wa Rendia. Haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Gathoni wa Mucoba gũkorwo akĩoneka ndarakĩnyitanĩra na thirikari, na makĩria ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩmũiga hau arĩ, kana gũkorwo we mwenyewe arikĩtie magũrũ make thĩinĩ wa Kenya Kwanza, thirikari ya Kenya Kwanza. Nao maũndũ marĩa marenda gũkorwo magĩka, ũkona nake ndarakorwo akĩmahũrĩra ndebe, amuo nĩ marenda gũkorwo makĩhĩtũkia finance bill. No nake Gathoni wa Mucoba, mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri, akoneka nake enyitĩte kĩng'i na akehotora mũcibi, akauga we arathikĩrĩria mateta ma mũingĩ kuma county, kuma mwena ũcio kana sub county ya Gĩthũngũri, na mateta mao nĩ atĩ finance bill ĩno nĩ ya kũhinyĩrĩria mũkenya. Ũndũ ũcio ũkoneka ndũrakenia thirikari, na nĩkĩo ngathĩti ĩrauga president hamwe na mũnini wake marenda gũkorwo rĩu makĩmũtĩ. Mũthenya wa ira ngathĩti ĩraugaga we ndagũkorwo akĩ-intimidatwo nĩ state ĩyo. Nĩ mĩario yake hĩndĩ ya ũthundũri wa the societies kana ũrĩmi wa iria hĩndĩ ya gĩthũngũri mũthenya wa Saturday. Macio marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Gacĩrithia na ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na kĩmabũrũri, ũkũria wa kĩmabũrũri, nĩyo tũngĩkiuga the Kenya and EU conclude talks on partnership agreement. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũngĩnyitanĩra hakinya nĩ ũkũria wa mabũrũri kana kĩbũrũri, na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ importation na export ya indo kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ mabũrũri ma na nja, oro hamwe na indo iria twamũkagĩra kuma mabũrũri-inĩ maya tugaga nĩ ma EU. Ũkona ũhoro wĩgiĩ magoti namo nĩ marakĩrorirwo ũrĩa mangĩguna bũrũri wa Kenya, na tũrakĩona mũndũ gwĩtwo Moses Kuria gĩikaro-inĩ kĩu na president oro hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ũguo nĩguo ngathĩti itũ itariĩ. Ũcio nĩ ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation, na nĩ njũĩ maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka na wariĩ mothe, na nĩgetha tũkĩmaithĩranie ũrĩa magĩtariĩ. Harĩ rũgano rwa ngenia tũtanarika ngathĩti-inĩ, no rũrũ no kwa ufupi nĩ ĩratũma njuge we have all the reasons cia gũkenera Ngai. Nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩkoragwo na Health Nation. Health Nation ĩno nĩ insert ĩgĩkoragwo kana thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩrauga ũhoro wĩgiĩ mĩonere kana woni wa maitho kana hinya wa kuona, kana tũngiuga blindness and vision impairment. Ngathĩti ĩrauga 2.2 billion number of people with near distance vision impairment. You can imagine, 2.2 billion, na nĩ andũ makoragwo na kamathĩna ka maitho, arĩa matangĩona kũraihu, arĩa matangĩona gũkuhĩ. Ũcio nĩguo thĩna wa mbere. Ĩ nĩ wonaga ona niĩ ndĩ haha rĩngĩ ndĩrona indo iria ciĩ kũraihu, no iria cinguhĩrĩirie ndingĩona, kana ndĩroina iria cinguhĩrĩirie, no iria ciĩ kũraihu ngaciona na mairia. So 2.2 aingĩ twĩ hau. 1 billion number of cases where vision impairment could have been prevented or addressed. Nĩ ũrona maya nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩrio, no nĩ mathĩna marĩa makoragwo kuo. Twĩ ta bũrũri, nĩ mathĩna marĩkũ tũkoretwo twĩ namo? Nĩ tũrĩ na ũhoro wa gũkinyĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega? Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũraiganĩra kana gũkinyĩra motungata maya? Nĩ marakinyĩra mũkenya? Ndawa ĩgũthĩnjwo maitho ĩ kiriniki iria cithiagwo ciothe rĩ, nĩ ciganĩire? Koguo ngathĩti ĩrauga no tũhote kũgirĩrĩria maũndũ maya. 1 billion namba ĩgũagũe. 88.4 million moderate severe distance vision, aya nĩ arĩa matangĩona kũraihu, aya nĩ arĩa magũmĩirwo rĩu matingĩona. Ũngĩigua mũndũ ũtarona wega akwĩraga rĩngĩ watua kũrora kũraihu agakwĩra arona irĩma kana arona ta kwĩna maĩ. Aya nĩ arĩa rĩu magũmĩirwo biũ, 88.4 million, no ĩno nĩ thĩ ĩ yothe. 94 million, aya nĩ arĩa makoragwo na thĩna wĩtagwo cataract related vision. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kanyamũ, ndikĩũĩ kana nĩ growth. Nĩ tũgwethana na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ maitho, optician, na nĩgetha tũtarĩrie. No ngathĩti ĩrauga bũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe andũ 94 gũthiĩ na igũrũ nĩ arĩa makoragwo na thĩna ũcio, na 7.7 million nĩ arĩa makoragwo na mathĩna wĩtagwo glaucoma. Ũyũ naguo no thĩna ũngĩ wa kũremwo nĩ kuona. Na tũgĩũka rĩngĩ mathĩna maraumana na thĩna wa cukari, the diabetic, tondũ naguo thĩna wa cukari nĩ ũcũngagĩrĩria mathĩna ma maitho. Twanaigua nĩ mathĩna maingĩranaga mũno. Acio nao nĩ gĩcunjĩ gĩa 3.9 million. Ĩ bũrũri wa Kenya, 750,000, almost 1 million people in Kenya with severe vision impairment, atĩ almost a million aya nĩ akenya arĩa mena mathĩna, na severe nĩ kuga mathĩna manene, nĩ andũ arĩa matangĩona matarĩ na miwani. Angĩkorwo nĩ bafu ũmaigagĩrĩra hau, warĩkia gwĩthamba ũkamekĩra. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga, almost a million. Nĩ kũronania kwĩna thĩna, na rĩngĩ ngathĩti ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩgĩtuonia hena bata wa gũkorwo tũgĩkĩamũkĩra motungata ta maya, na rĩngĩ thirikari angĩgĩkorwo nĩ ĩkĩroraga maũndũ ta maya, no wega gũkĩrora, tondũ ĩrauga 224,000 aya nĩo nĩ Kenyans living with blindness. Oh my God, arĩa rĩu matonaga oro na hanini. Namba ĩyo ti nini, 224,000. Ĩ aya nĩ andũ arĩa totally mationaga, na nĩkĩo ndauga Ngai nĩ atũhete itũmi o ciothe cia gũgĩkorwo tũkĩmũkenera. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrona waigua kũrĩ na andũ 224,000 nawe ndũrĩ thĩinĩ wa namba ĩyo, Ngai nĩ ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gũkorwo ũkĩmũkenera. No nao makĩragwo ti disabled, mauga they are able differently, tondũ nĩ ũkoraga andũ aya ningĩ makĩrĩ na iheo nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ ndarona no no eke maũndũ o ta mũndũ wonaga. 80% of blindness in Kenya is due to cause that can be cured and prevented, very unfortunately. Na nĩ njokagĩra maita marĩa maingĩ ngaigua maũndũ mamwe manene na research ndingĩ njokaga ngiuga atĩ maũndũ marĩa maingĩ macũngagĩrĩria ikuũ, wa mbere nĩ wrong medication, angĩ nĩ maũndũ mangĩkorwo makĩgirĩrĩrio. Nĩ waigua 80% nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩrĩka. You can imagine, angĩkorwo wĩ hau nĩ ũhũthagĩra computer, hũthĩra ĩyo ta an example. Maita marĩa maingĩ ũkoragwo gĩtĩ-inĩ ũkĩhũthĩra computer, Mika. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩ, mathĩna ta maya no magirĩrĩke nĩ tondũ wa mbere nĩ ũra expose maitho maku harĩ ũtheri mũnene, na rĩngĩ ti macini ciothe igĩkoragwo ciĩna anti glare screen, no ũkona maita marĩa maingĩ wĩ hau gĩcicio-inĩ na ũgĩthiĩ gũkoma nĩ ũiguaga kinya ta maratura kana ndũrona. Ngathĩti ĩrauga mathĩna mamwe maya ma maitho no tũmagirĩrĩrie. Andũ arĩa makoragwo magĩka welding, nĩ wonaga nĩ kũrĩ goggles makoragwo magĩka kana magĩkĩra, arĩa rĩngĩ makoragwo magĩcinĩrĩra indo kũrĩa kwa welding, ĩkaruta mwaki mũhiũ mũno ũngĩgũcina kinya maitho. Maya nĩ mathĩna tũngĩgirĩrĩria ũngĩthiĩ hau na ignorance, waria gũkorwo ũkiuma na thĩna ũyũ, na nĩkĩo ngathĩti ĩrauga most of the time mathĩna maya no tũkorwo tũkĩmagirĩrĩria. 80%, 15.5% of Kenyans need quality eye care services ranging from surgeries, treatment and spectacle correction, but only about a fifth have access to eye health services. Ĩronania nĩ sector ĩkoragwo ĩtiganĩirio mũno, ona maita marĩa maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrigitaga maitho wokĩra me matune, kũrĩ gatawa ũgũraga gakweheria redness ĩyo, maitho maya nĩ ũkarigithwo ũkona ona kinya nĩ ũrathimũra, nĩ ũreka maũndũ allergies icio ciothe, lakini tunapuuza. No ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa mathiaga kwamũkĩra motungata maya, you can imagine, nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno, just 15%. Aya angĩ ngakĩrigwo mekaga atĩa, na nĩ wakĩigua namba ũrĩa ĩkĩongererekete. Koguo ũthuthuria ũronania atĩa? The eye care specialist araugania per population ratio in Kenya 1 is to 600,000, in which below the WHO recommendation should be 1 is to 250. Atĩ motungata namo ratio nĩ ĩroneka ĩbatiĩ gũkorwo 1 is to 250,000, no thaa ici nĩ ũrĩa population ĩ nene, specialist a maitho, sorry, proper specialist a maitho, ngũthathaũrĩre ũrĩa ngathĩti ĩrauga, ũmwe abatiĩ gũkorwo akĩheo 250,000 akorwo akĩrigita. Ĩ arĩa ũigua specialist nĩ gũkorwo rĩngĩ arĩa high surgeon, high k, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ cancer nĩ wĩiguaga kũrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ mũnene ta ũrĩa ũĩkaine wĩtagwo Gĩkonyo. Koguo ngathĩti ĩrauga ndagĩtarĩ ũcio mũnene mũno rĩ, abatiĩ gũkorwo thutha wake kwĩna andũ 250, no nĩ tondũ wa ũnyihu wao tũkoragwo twĩ na ũmwe agĩtangĩkĩra andũ 600,000. Koguo gũkonania kwĩna ũnyihu, na ũguo nĩguo ngathĩti ĩratwĩra. Nĩ wega kwagaga kupuuza, ignorance ti njega, kwĩragwo better prevention than cure. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩna gathĩna ka maitho, kwĩna awareness rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra statistics icio ndakorwo ngĩgũthomera, nĩ kaba kwĩrigĩrĩria na gũkorwo tũgĩkĩrora. Angĩkorwo nĩ ũrethũa, angĩkorwo nĩ ũraruta nyoi, ciĩtagwo nyoi ici cia white ciumaga nyingĩ, angĩkorwo wĩna mbatata iria inyitaga andũ na ũkona ĩrathama ĩgĩthiaga mwena ũyũ, angĩkorwo ndũrahota kuona wega, angĩkorwo wĩna miwani na nĩ ũraigua ũrĩ na mairia still ndũrona wega tondũ nĩ gũkorwo na wrong, ũkaheo macicio marĩa matagĩrĩire, nĩ kaba ũkorwo ũkĩrora maũndũ macio mothe. Haya, tũcoke ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ, na ndĩrenda nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria ũrĩa ũkorĩkĩtie gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ rũgano rũrĩa rũrahunja nyũmba-inĩ ciothe cia ũmemerekia magathĩti-inĩ maitũ, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩgĩrĩrie gũkorwo na the third reading ĩkĩgiĩ kĩgĩna kĩa budget, na kumanagia na haha Wanjikũ nake nĩ ahoanĩte mawoni make kũrũmĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio mũng'ethanĩro gũtigĩrĩra makiuga atĩ nĩ magũkorwo magĩcokereria mĩrũrũngano. Kũririkana nĩ mĩario makoretwo magĩkiuga atĩ mangĩkorwo gũtarĩ ũiguithania, angĩkorwo finance bill ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩgwete, ĩkorwo ĩkĩrora Wanjikũ, nĩ magũkorwo magĩcokereria mĩrũrũngano. Na Akenya matiganĩte rĩu nĩ makĩheanĩte mawoni mao makĩgiĩ ihoto ciao kana Azimio gũkorwo magĩcokereria thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Reke twamũkĩre riboti ĩyo, na ndĩramenya nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio na mangĩ maingĩ marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ Tuesday. Reke twamũkĩre mawoni mau. Maoni yangu, maandamano irudi. Wakenya wanaumia. Hii sasa wanaona tena wamechukua the 1.5%, naona wamebadilisha, it's now a compulsory task. Sasa tena naona wanasema eti lazima civil servant ugharimikie the health insurance for retirement. Mambo ni ngumu. Walitudanganya kwamba unga imeshuka. Leo asubuhi nimepitia supermarket naona unga ni 250. I would wish Wakenya waumie for the next 2 years. Maana ni chaguo lao. Tuliwaambia wakati wa uchaguzi wa campaign hawakusikia. Now that hii ndio walitaka, wacha tuumie wote pamoja. Naweza taka maandamano irudi, lakini kuwe peaceful maandamano. Cause sahi maisha imekuwa ngumu sana. Biashara pia tunaffectiwa juu hakuna do. Unga inaendelea kupanda. Pia watu wengi sana wana struggle kukula, so at least maandamano ikirudi vitu pia zinaweza shukishwa. Zikishukishwa bei pia pesa itakuwa. I would like maandamano to come back like yesterday, because that is the language that the government understands, or that's the language they listen to. Yeah. And that is the only way we as ordinary mwananchi can express ourselves about the life generally, how hard it is. Mara sasa mzee amechoka na wananchi, hata wananchi wazidi kufinyiliwa tu vile serikali inataka. Hata wafanyaje? Kama ni maandamano ya kupeleka uchumi chini ama kupeleka hali ya yangu duni iwe kama kifafadhali, hapo inaweza kubali nje. Lakini kama ni maandamano hakuna kitu yoyote inafanyika, sasa ni nini? But if we go on maandamano, we are not getting the end results. What is important, the two parties should sit down and work out what is best that can be started with in the long run, right? Then they progressively move with what has been left until they reach conclusion. But going on the street is not helping any of us. Yeah, it has no value. It is not doing adding anything. Brings more problems. So for the government, they have realized where they have gone wrong, and the opposition is the check and balance to the government. So let them itemize what is high, talk with the government, say, let us start progressively to bring this down as we move on. Nĩ ngatho na nĩ twacokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tayari cikĩhandĩte wega thaa 1 na ndagĩka 32 cia rũcinĩ. Ndĩna Mũthia Kariara nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũrore bũrũri ũrĩa ũgĩtariĩ, acire o ũrĩa agĩciraga, arie amũrĩke kũrĩa amũrĩkaga, na nĩgetha maũndũ magĩikare wega mũno makĩria. Koguo tũgũkorwo tũgĩthathaũra ngathĩti karatathi gwa karatathi, kiugo gwa kiugo, The Daily Nation o hamwe na The Standard. Karibu sana. It's always a pleasure. Thank you so much. Nĩ thank you. Yes. Asante sana. Tuna maũndũ maingĩ mũno. Mambo ni mengi. Mengi mengi. Masando yatakuwa machache. No tukugeria Yes. mathaa macio rĩ twarĩrĩrie maũndũ maya tondũ nĩ ma bata. Nĩguo. Asante sana. Muthiora Kariara nĩ njamba yarũgamire mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgĩetha gĩtĩ kĩa president, agĩkinya kũrĩa akinyire, kũrĩa atakinyire no tũthiaga na mbere gũgĩtindĩka na tũkĩroraga maũndũ ũrĩa magĩtariĩ, na kaingĩ nĩ ndĩmũragia thirikari ĩkwendagĩra atĩa yanagĩtwĩra na agagĩtwĩra nĩ agĩkoragwo na mũrũgamo wake arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Koguo he is a very independent thinker, ona ningĩ nĩ mũndũ ũkĩmũrĩkaga maũndũ ma kĩũteti arĩ very neutral, atakũegemea mwena ũmwe, harĩa hakĩrĩ ha kũhĩtũkia akahĩtũkia, harĩa angĩona ta angĩgũithia rangi mũtune. Ka ngathĩti tũmũrĩke ngathĩti citũ. Wĩna ngathĩti ya The Standard, wĩna ngathĩti ya The Daily Nation. Ici nĩ iria cirahũrwo mateke na ngundi. Ĩĩ nĩguo. Nĩ thirikari ĩno matongoretio nĩ Deputy President. Nĩ ũraiguire nĩ aranyitire mũkonde maũndũ Moses Kuria aragwetete. Oh yes, oh yes. Koguo twĩna ngathĩti haha rĩ. We thank God tondũ no hakinye handũ mauge tũtigũthoma nginya ngathĩti. Oh yes, oh yes. Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario tondũ arandĩkĩte rũrenda-inĩ rwa Twitter. Reke hutie rũgano rũu tondũ rwĩ ngathĩti-inĩ ĩno, ndĩrona rwĩ ngathĩti ya The Standard. Media player call out Kuria for attack on Nation Media Group. Ĩno nĩ ngathĩti ĩrĩa tũkoragwo nayo haha mĩtambo-inĩ tũkĩgũthathaũra ũrĩa maũndũ magĩtariĩ, na ngakĩmwĩra thĩinĩ wa The Daily Nation ndĩagaga no ũkona ĩrĩ ona mbara nĩ tondũ nĩ kumana na mĩario ĩragĩkorirwo agĩkĩaria thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter, ũhoro ũyũ page 12 and 13, na no hutie ũrĩa rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Standard. Thĩinĩ wa Standard marauga Moses Kuria, the CS with a loose tongue who attacked the media. Rĩu no story same na ũndũ ũngĩkĩka mũru nĩ hendaga andũ maige competition kando mabe wakumbane na hiyo hali. Tondũ media attack ũmũthĩ no mahũre mũthingi mũkire rũciũ mathiĩ kũu kũngĩ. Rĩrĩa makarĩkia rĩ, we ũkoretwo ũtagũteithania ũtakũnyitanĩra na andũ aya angĩ nĩguo magagũkora na ndũgakorwo na mũndũ wa kũrũgama nawe. Koguo Standard maingĩrĩire Nation kũhũrwo nĩ Moses Kuria. That's the right step tondũ ma nĩ atĩ Moses Kuria e wĩra wake. Oh yes. Andĩki a mohoro rĩ nao me wĩra wao, na thĩinĩ wa gatiba itũ Yes. nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo freedom of expression, Nĩguo. atĩ nginya no ngurume no maũndũ as in the words I will use, ingĩcagũra ciugo nĩhetwo rũtha rwa kuga korwo ũguo nĩguo ndĩrona. Angĩkorwo ndakũrora ndĩrona ũhana ngui, no njage gũgwĩta ngui, ngwĩte na language acceptable. Gatiba nĩ yugĩte ndĩna freedom ĩyo ya kwĩ express. Koguo media house ta Nation Media Group ĩbuatĩte convention iria ciothe macainĩte and the framework that has been created for such a house to operate, nĩ magĩrĩirwo kũrekwo marute wĩra wao, tondũ all they have been doing nĩ gũkorwo me the fourth estate, atĩ kwĩna legislature, kwĩna executive, kwĩna judiciary, na oversight ya othe rĩ, media no nginya ĩrute wĩra wayo ta the fourth estate. Koguo Moses Kuria, o ta ũrĩa Media Council ĩgwetete, he was out of line na nĩ akwendwo acokio kũruta wĩra wake. Ũyũ ũngĩ arehe rĩ, atigane naguo. Ngathĩti ĩronania Moses Kuria ũrĩa wa tene onakuo kũrĩ o hĩndĩ akĩrĩ na mahĩtia mau. Reke hĩtũkĩre ngathĩti ĩno, page 12 and 13. Edible Oil expose: media players call out Kuria over attack on NMG, MG Nation Media Group, eh? Nĩ kũrĩ rũgano merĩga gũkorwo makĩandĩka ngathĩti ĩno, o ng'ano ici tũthomaga, ici tũtambũrũkagia, na rũgano rũrũ rwakuruhanĩtie maguta, ũrĩa ũhoro wĩgiĩ wa maguta gũkĩrĩ na ngukumi, ũhoro wĩgiĩ maguta tũrĩa gũkoretwo na scandal ya cukari. Hũthĩre ũguo kwa mũhiano, ũrĩa cukari waumire gũkũ na kĩ maũndũ macio makoneka nĩmo matamũkenetie, na akĩaria mũthenya arĩ kũrĩa mwena wa Embu in Akorino annual convention in Embu on Sunday, Kuria nĩ arega gũkorwo akiuga andũ othe arĩa makoragwo makĩgathĩrĩria kũhĩtũkĩra honge citiganĩte cia gĩthirikari, arĩa mekĩraga advertisement, angĩkorwo nĩ tender, angĩkorwo nĩ advertisement cikĩgiĩ ũndũ wa gĩthirikari, matigekĩre advertisements ciao ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ũndũ ũcio akorirwo akĩandĩka thĩinĩ wa Twitter handle yake, na ũndũ wagucĩrĩirie andũ aingĩ na emotions nyingĩ. Na rĩu tũkona The Nation Media, nĩguo rĩu hũthĩre ũrĩa andĩkĩte: "Nation Media, you must now decide whether you are a newspaper, a broadcaster, a media house, or a political party. I said from tomorrow, even from today, any government department that is found advertising in the Nation Media Group, consider yourself out of government." Ũcio nĩwe Moses Kuria akorirwo akĩandĩka. Koguo hakĩrĩ ona mĩario ĩtarĩ mĩega. Ya mbere koneka hena tone ya threat, na ningĩ hakoneka hakĩrĩ ona kũhingĩrĩria andũ, tondũ ũngĩikũrũka haha kĩanda rĩ, kũringana na watho wa advertisement ĩrauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ advertisement kana ndĩmwĩte mũtumia ũretwo Media Owner Association chairperson Agnes Kaleche, arauga o media house kamũira ĩkĩte maũndũ ma advertisement nĩ ĩkoragwo ĩhũthĩire mĩtaratara ĩrĩa wakorwo ũkiuga ya advertisement, ũkoneka wĩna ũigĩrĩrĩku, wĩ established media house, na koguo wĩ ũroneka no ũkorwo ũkĩheo tender kana advertisement kuma thirikari. Koguo the moment wagiria andũ gũkorwo magĩka ũguo, nĩ kũraga ũroraga a station kana a media house. Na to media house, nĩ kũraga nginya bũrũri, tondũ andũ mangĩaga kũheo mweke wa kũji express maũndũ marĩa moru mekĩkaga, tondũ hatirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya knowledge, na twĩ ta andũ rĩ, nĩ tũhĩtagia. Koguo ũngĩra andũ matikarie, ũguo nĩguo wanjia kũraga bũrũri, tondũ bũrũri ndũgũkũra because new ideas will be suppressed. Twaiga ũndũ ũcio kando rĩ, nĩ tũcoke hau Kuria araugire ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Kuria ndarĩ na hinya ũcio. We nĩ CS wa investments, trade na maũndũ macio mangĩ. Docket ya maũhoro rĩ, ĩ in a different ministry, na ona CS wa ministry ĩyo rĩ, ndarĩ na hinya wa kũban, tondũ nĩ kũrĩ independent institutions, nĩ kũrĩ other regulators in the industry. Kwĩ mũtaratara ũbuatagwo atĩ aya nĩ marekire ona koguo rĩu ĩ nĩ tũrore investigation ĩgekwo, makorwo atĩ nĩ marahĩtĩtie rĩ, makoerwo ikinya. No ti atĩ mũndũ e wabici kana ta rĩu kũrĩ ona tũtiũĩ kana araikarĩire kĩoro akĩandĩka, tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ Moru muno. Kũngĩtuĩka atĩ mũndũ no ahũthĩre authority nginya atarĩ nayo kũ threaten. He response haha ndĩrona ũyũ etagwo CEO wa MCK agwetete atĩ the conduct of the cabinet secretary, no ũrĩa ndauga ndikahũthĩre maũndũ makwa tondũ niĩ ndĩna ruo. Ũyũ rĩ, professionally nĩ Ũrahũthĩra rĩu woni wake. Eni. Arauga the conduct of the cabinet secretary falls below the threshold as set out in chapter 6 of the Kenyan Constitution for state officers, as well as Article 34 on media freedom, since they amount to profiling and targeting of specific journalists working for a media house. Tondũ ta rĩu kwĩ ciugo aragwetire itangĩhota gũcokera haha. A whole cabinet secretary agĩrĩirwo gũkorwo e mũndũ wĩna decorum. Oh, very true. Ona harĩ mũtongoria ũngĩ ũrauga ũguo, reke nyite nĩgetha ũnyitanĩrie cierĩ. Through advisory to public institution and public official ethics and anti-corruption EACC, Chief Executive Officer Twali Barak sought to neutralize Mr. Kuria threat on denial on advertisement. Reke hũthĩre mĩario ya andũ matiganĩte. Deputy Gachagua nake yesterday, DP Rigathi Gachagua said that they will call out media houses but clarified that the administration will not weaponize advertisement on stifle criticism. Nĩ arona akĩmũnyita mbaru, no haha ha advertisement ndarakenio nĩho ĩ ndanamunyita mbaru. Haya, mĩtugo ĩno ya cabinet secretary rĩ, ti rita rĩa mbere, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Na makomũkĩre makauga it is not only NMG also condemned Mr. Kuria, saying that his remark not only declared a commercial war on the nation media but also insulted nation staff, the group principal shareholders, His Highness the Aga Khan. Tũkĩũĩ kĩrogorogo ĩkoragwo ĩrĩ iburi-inĩ rĩaku. No ĩkauga mĩtugo ĩno ti ya mbere, nĩ tondũ anakorwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge wa Gatũndũ South, ũndũ wa mbere akorirwo agĩka nĩ kwĩra andũ, nĩ kũhingwo amerie matikagũre ngathĩti at amid of COVID-19. Na kũrĩ hĩndĩ onayo ngathĩti ĩrauga akorirwo akiuma a live television interview, koguo gũkorwo maũndũ maya ma media. Ndĩraririkana interview ĩyo ekaga na maingĩ rĩ, ta niĩ gũka gũkũ rĩ, kwĩ rĩrĩa mũnjĩtaga, no aya rĩ, nĩ gwĩtwo nĩo meyethagĩra. Hena ũndũ ndĩrenda kuga. Yes, rĩrĩa marenda kwendia agenda fulani. Eni rĩu etĩtwo interview, angĩ makaumwo chance ĩyo. We athiĩ rĩ, orio ũndũ very important, tondũ nĩ wamũhutirie harĩa ateciragia nĩ ũkũmũhutia rĩ, akĩ walk out. So Moses Kuria over time nĩ onanĩtie disrespect for media houses, for journalists. Koguo kahinda gaka rĩ, ona aga kuoerwo ikinya nĩ the institutions that exist, tondũ nĩ agĩrĩirwo nginya gũtwarwo igoti-inĩ, tondũ haha nĩ waigua hena profiling, hena nginya defamation. Maga kũmuoera ikinya as individuals, journalists nginya a Kenya nĩ magĩrĩirwo kũmũ discount. Twitter ĩyo yake ahũthagĩra rĩ, it's a media channel. Nginya ĩyo andũ a Twitter nĩ magĩrĩirwo kũmuoera ikinya tondũ ndaramĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Now that said, ũrĩa Gachagua angĩrekire nĩ atĩrĩrĩ, angĩrareganire na ũrĩa Moses Kuria auga in entirety, maybe in another forum, nĩguo angĩrokire auge harĩa ara support maũndũ marĩa Kuria araugĩte. But whatever Kuria said was in bad taste, tondũ warora story ta ĩyo ĩrekĩtwo nĩ atĩ thĩinĩ wa mũcemanio wa mbere wa cabinet ya William Ruto nĩho scandal ĩno ya maguta yarugĩirwo Nĩguo. Na ĩkĩhĩa. Rĩu ihĩtia rĩa Mwandĩki. Mwandĩki kũgweta ũguo rĩ rĩkũ? So Moses Kuria, nĩ tũtige kuga atĩ akoragwo ahana ũguo. It's time action was taken to tame his loose tongue. Okay, the KEG, the Kenya Editors Guild, ĩtagwo KEG, nĩ marauga akorwo akĩcũnga mũhera. Na kĩũria gĩakwa kũrĩ we rĩngĩ, mũndũ gwĩtwo Mũthiora, nĩ atĩ media kũngĩkinya handũ yage gũkorwo ĩtakĩrĩ independent, tũtigũkorwo na thĩna tondũ expose, tondũ ũhoro ũyũ ũraumana na all expose, nĩ expose cigana mũthenya ũrĩa kũrarĩ expose ya NHIF, ũrĩa mbeca iraungumanio, image imanjĩka cia mbeca. Nĩ ndona rũcinĩ rwa ũmũthĩ it's still a developing story, ĩrĩ page-inĩ 1 ngathĩti ĩno, na ndĩrona kinyagia cabinet secretary gũkorwo arũgamĩtie andũ. Angĩkorwo media no ĩkinye handũ ĩkorwo ĩkĩimwo mũgambo wayo, bũrũri no ũgĩthiĩ na mbere kweri? Bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere, tondũ Without information, andũ matingĩmenya, matingĩkorwo mena chance njega ya kũ make decision. Tondũ ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ na maandamano rĩ, nĩ media houses ciratwĩraga atĩ rũciũ kana mũthenya ũna nĩ gũgakorwo kwĩna maandamano, na maandamano macio magakorwo me kũndũ kũna. Koguo arĩa marutaga mawĩra mao kana biacara in that area magakorwo moĩ, magebanga. Nĩ wĩra ũngĩbamĩrwo rĩ, ũgakorwo ũmĩkĩte security arrangements. Koguo media ĩgakũhotithia kũhona kahinda kau. So the media is very important for how the nation is run. Koguo ĩngĩkorwo ndĩrĩ independent, ĩrwo maũndũ mana mũtikarĩrĩrie, nĩ mwauma bũrũri, a perfect opportunity to correct course. Na gwĩka atĩ ndũĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũthiĩte na bara ĩtarĩ yo, no mũndũ akwĩre wathiĩ ũguo rĩ, nĩ ũkũra, tondũ media yonaga harĩa tũrorete based on the history, tuka self correct course. Nĩguo. Koguo nĩ tũtige gũtua atĩ media houses ciothe citikoragwo ciĩ independent. Kwĩ imwe mahinda mana cioyaga a certain direction. Ta rĩu gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ, kwĩ media houses ciaheaga certain politicians limelight nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Citiarĩ independent. Kwĩ imwe na nĩ ciagwetetwo na investigations cigĩkwo na nginya makĩheo caution. Koguo ũndũ ũcio nĩ wathirire. Hangĩkorwo Kuria ena ũndũ ũngĩ rĩ, agĩrĩirwo kũbuata the right channel, tondũ wabici yake is a public office na ina influence nene. That said, media houses ciothe nĩ cigerie kũbuata mũkonde ũrĩa mũthingi ĩbuatĩte, tondũ up to date standards cianyu cikoretwo ciĩ harĩ igũrũ. No Moses Kuria anjia kũ attack media houses, andũ nĩ magwĩciria nĩ media houses ciothe cihana ũguo, which is not true. No ma nĩ atĩ kwĩna ungumania thĩinĩ wa thirikari. Let the media houses cover that. Let journalists be fearless and boldly tell Kenyans what's happening. Oh yes. Kũranjirie na kũrarĩ na ũhoro ũcio wa maguta, rĩu twĩ NHIF. Na cukari ũrarĩ o kuo. Wa cukari ũrarĩ oho. No thirikari yorio rĩ, ĩrauga gũtirĩ na thĩna. Koguo hatarĩ media tũtingĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Ira ngathĩti nĩ ĩraugaga thirikari ĩno ya gũkorwo nĩ kĩũĩ ũhoro wĩgiĩ Shakahola, kũrĩ macibũ maheanaga burial permits macio nĩtũkũmũrĩka tondũ ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ Shakahola. Na macio nĩ maũndũ ũguo wauga ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka tũũndũ tũkameciria na njĩra nene. Na hĩndĩ ĩrĩa ona gũtakĩrĩ magathĩti, gũtiarĩ thimũ, gũtiarĩ kĩndũ gĩothe, hĩndĩ ĩrĩa messenger nĩwe watũmagwo, nĩ kwarĩ rule ĩmwe, do not kill the message. Yes. Messenger, please. Ũcio no gũtũmwo atũmĩtwo. Deal with the message. Ũndũ ũcio wa gũkenia, it's okay. Wa kũrakaria, menya thĩna ti ũcio ũkũreheire ũhoro ũcio. Nĩguo. Asante. Haya, tukirikania ũcio hoi ngathĩti-inĩ ya Standard, also ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mbunge nĩ njugire hũrĩtwo mbica na thaa ĩrĩa ĩgĩkoragwo mbunge-inĩ nayo ĩkamũrĩka mathaa ma mĩaraho, na nĩ kuonania cikaro cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igũkorwo igĩkĩarĩrĩrio. Na ngathĩti ya voting likely to drag into late night or even extend to tomorrow's sitting, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthiũra. Na ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩgĩkĩingĩra in the third reading, na kũrakĩrwo nĩ mĩhang'o ĩgũkorwo rĩngĩ ĩkĩrutia gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Reason why MPs will vote clause by clause even as the minority side accused Speaker Moses Wetangula of tricking their members last week. Nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro ũcio page 6 and 7. Ũndũ ũcio magweta rĩ, angĩkorwo nĩ ũrabuataga proceedings thĩinĩ wa bunge mũno, Speaker kwĩ ũrĩa atararĩ very independent. Kwĩ agenda arendaga ĩhinge, tondũ ma nĩ atĩ kwĩ memba matararĩ kuo no nĩ maratarirwo thĩinĩ wa sitting ĩyo ĩngĩ ĩrathirire. Now that aside, ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa wa bata makĩria. Tondũ ũmũthĩ ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa finance bill ĩyo clauses ici cigũtuĩka watho ũgũtwara thĩinĩ wa 2023-2024 financial year, cigũkorwo cigĩthio one by one. Yes. Atĩ ũndũ ũyũ ũkoniĩ 3% housing levy. Yes. Nĩ mũretĩkania naguo? Aca. Ũgatuĩka ĩhĩ, no tũrenda gũcenjia yume 3% ĩthiĩ 1.5%. Ĩkadibĩtwo, metĩkanĩra na ũndũ ũcio, magaikia kura. Aingĩ makaheo, acio angĩ nĩ magũkorwo mahetwo kanya ga kũ explain kĩ kĩratũma maregane na ũndũ ũcio. Okay. Ũguo nĩkĩo twerwo no gũthiĩ kinya ũtukũ kana rũciũ. Ĩĩ, nĩ tondũ mbirũ ĩyo rĩ ti nini, na gaka nĩko kahinda akenya magĩrĩirwo gũkorwo me maitho mũno, tondũ mbirũ ĩno yahĩtũka ĩgũkorwo ĩ watho kuma rĩrĩa president agekĩra signature consent nginya rĩrĩa amendments ingĩ cigoka either through another finance bill kana supplementary budget. Okay. Koguo today is very important. It's make or break. Na maũndũ nĩ maingĩ meho. Koguo let's be glued to Muthingi TV. Ndĩraigua ũndũ ũyũ mũgũkorwo mwĩ live mũno mũno mũno. Bunge nĩ tũthiaga kwĩ, nĩ tũkorwo na reporter witũ ũgwĩtwo Kariũki wa Nduati, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhang'ania mĩhang'o ĩyo yothe tũmũrĩke step by step kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Yes. Haha harĩrĩ ngwenda kũria, nĩ twauga mũndũ ta Moses Wetangula nĩonekaga hihi akĩegemea mwena ũmwe na makĩria nĩ mwena wa thirikari tondũ nĩkuo akĩingĩrĩire kamwanya-inĩ kau. Tũrĩ twakona atĩ nĩ time speaker wĩ independent. Gwĩ kahinda Kenya yarĩ handũ horu, na Ngai akatubariki na speaker etagwo Marende. Oh, Marende. Yes. Marende kahinda gake we ndamakanagia atĩ acagũrirwo nĩ ao, no kũrora onire atĩ bũrũri rĩ ũrabatara speaker wĩ neutral. Koguo gũtirĩ hĩndĩ we akoragwo e mwena ũyũ kana mwena ũcio ũngĩ. Koguo ona Wetangula ti atĩ nĩ orĩte mũno, kwĩ marĩa ekĩte. We Mũturi ũcio ararĩ wa thirikari thĩiniĩ na nja ĩni ya Jubilee. Mũturi nĩ aramarutĩire wĩra wega, na rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo, no ma nĩ atĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu agĩrĩirwo kũmenya atĩ arũgamĩrĩire a whole arm of government, na nĩ arm ya government ĩrĩa ĩkoragwo na responsibility ya ku oversight the executive, gũthondeka mawatho na kũ represent Wanjikũ. Koguo agĩrĩirwo gũkorwo e neutral, na Wetangula aga gũkorwo e neutral ũmũthĩ, ndĩrona tũgĩcoka chaos ta iria cionekire hĩndĩ Moi arĩ president. Budget ĩthiĩte gũthomwo, ambunge makauga no budget, I mean no reforms, no budget. Na hĩndĩ ĩyo mũnene wa bũrũri aikarĩte hau, ambunge othe, and even the media was present. Koguo maũndũ maya mekĩkaga live, ambunge mariganĩte piũ na proceedings gũthiĩ na mbere. Okay. Koguo ũmũthĩ kwĩna chance atĩ Wetangula aga kũheana a neutral platform nĩgetha mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro othe makorwo mena kanya, we are likely to have chaos, tondũ ona gũtuĩka mũng'ethanĩro ndũrĩ na majority, wĩna enough members to stop business in the house. Koguo ũmũthĩ let Solomonic wisdom rule. Otherwise ũguo kwagĩrĩirwo gũthiĩ atĩ clause by clause, twahota kwaga kũrĩkia ũndũ ũyũ ũmũthĩ kana rũciũ, tũthiĩ nginya tũ spill over kahinda karĩa watho ũyũ wagĩrĩirwo kũhĩtũkio. It's a tight race. Thank you. Haya, ngathĩti ya The Standard, Azimio plans changes to Ruto tax bill. Gũthomaga mĩario ya atongoria acio nĩ nguonete Mbadi oro hamwe na mũndũ ũretwo Kuria, rĩngĩ no tũthomere mĩario ĩyo tuone nĩ atĩa marauga, to nguonaga marĩ na ideas citiganĩte. Debate ĩrauga atĩ the opposition has planned a two-pronged approach to the finance bill where they are pushing for 8 amendments. They hope we get support even from Kenya Kwanza legislators. If that fails, the coalition will move to court to block the implementation of the new taxation measures. Nĩũraririkana Azimio maraugaga bill ĩno ĩteo nja all together. Yes. Atĩ tũtikwenda mwana ũcio, tũtikwenda maĩ macio nginya kĩraĩ-rĩ. Nĩ gĩthiĩ. Eni. No rĩu nĩ macenjetie. The tune is kwĩ maũndũ mega thĩinĩ wa bill ĩyo, o ta ũrĩa twaugaga haha atĩ macio matiagĩrĩirwo gũteo, no marĩa makwenda fine tuning, andũ nĩ maikare thĩ maranĩrie mone ũrĩa mangĩcenjia maũndũ macio. Koguo marauga mena njĩra igĩrĩ magũtwara proposals cia amendments icio ciarema rĩ, meterere bill ĩno ĩhĩtũkio mamĩtware igoti-inĩ. Igoti ona rĩo nĩ rĩkoragwo na say, tondũ we have a constitutional court ĩteithagia gũthathaũra maũndũ matarĩ clear makoniĩ watho. Koguo mena approach icio igĩrĩ, which is how we should be, gũkĩra ũrĩa maugaga gwathiĩ twĩna maandamano Monday na Thursday. So I encourage Mũthenya ũmũthĩ tũkuona kahi nĩguo rĩu ũgũciara maandamano kana wage. No, Makorwo mekuo kana nĩ magwetete wega haha atĩ makũgeria bunge-inĩ, maremwo rĩ, mathiĩ igoti-inĩ. Maandamano is out of the question for now, and I hope ĩyo ti strategy ya atĩ tũtikũgweta maandamano nĩgetha rĩrĩa tũgoka thirikari ĩkorwo ndĩrĩ ready. Let us just use the laid down procedures. Ona gũtuĩka maandamano onamo no mahetwo rũtha gwĩkĩka andũ mangĩona bata. Peaceful demonstrations. Yes, of course. But But makoragwo me peaceful. Borithi nĩo mokaga gũthũkia maita maingĩ, tondũ so far niĩ ndionete maandamano ma Azimio makoretwo na fujo tondũ wa protesters. Criminals nĩo ma-infiltrataga na borithi moka kũ disperse, chaos ikaumĩra. Gũkaumĩra mũgucanio ũcio. Eni. Njĩtĩkĩria tũikĩrie tũgĩcokeria twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria tũkĩmũrĩka the finance bill ĩrerĩkana nĩ gũkorwo na gĩikaro-inĩ gĩakĩo gĩgĩthomwo rita rĩa gatatũ thĩinĩ wa bunge, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩgĩire macio mothe. Nĩ tũkũingĩra ũhoro wĩgiĩ NHIF, ũhoro wĩgiĩ tough economic times, ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkorwo mena mũrũgamo no ũgakĩoneka nĩ maingĩ mĩario yao kana gũkorwo marĩ independent nĩ marakorwo rĩngĩ magĩgĩikĩrio ciara kana gũikio ciara maitho. Reke tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 twĩna Mũthiora Kariara, na nĩtũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ kiugo gwa kiugo, na ithuĩ tũkũmĩthiĩ clause by clause o ta ũrĩa kũrĩa mbunge magũkorwo magĩkana nĩgetha tũgĩtaũkwo ũrĩa bũrũri witũ ũtariĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Tabarĩra ithagũrĩro rĩu citigarĩtie ndagĩka 3 cia rũcinĩ. Clause by clause. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kurugĩra karenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ nginya tarĩki 1 mweri wa 7 tũgakũrehera mwago ũyũ matũũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Mũthabara ũyũ ndũroka moko matheri, nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales at lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Ngefiti ne murimi muramati kipindi giki kirikoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere inyuothe mũrahũkire mũratwĩrorera twĩna Mũthiora Kariara rauga Kerandi Dennis, good discussion rũcinĩ rwa ũmũthĩ bũrũri-inĩ ma nĩ ũbatiĩ ũmũrĩkwo Charles Wanga Ogato nĩguo arauga rũcinĩ rwega. Na nĩ ũraigua Gĩkũyũ wega, rĩu makaga mũno ngona Gĩkũyũ nĩ kĩamenyekanire biũ nĩ kinya kũrĩ kabira ciothe. Kwĩ hĩndĩ Gĩkũyũ kĩarĩ the national business language, atĩ ũtoĩ Gĩkũyũ ndũngĩka biacara nene, tondũ Gĩkũyũ kuma tene mathire kona ciothe cia Kenya. Rĩu ta ithuĩ rĩ, niĩ ndĩĩtaga mũgĩkũyũ wa diaspora, tondũ niĩ njiarĩtwo kũndũ Migori County, Isebania, wĩ hakuhĩ kuma Kenya ũthiĩte Tanzania. Tanzania. Oh yes, Tanzania, Isebania. Na kuma tene nĩ kwarĩ na Gĩkũyũ kũu. Koguo Gĩkũyũ nĩ nĩtũgerie tũgĩcokie harĩa kĩarĩ the official business language. Mũturũkana, Mũthamburu, wathiĩ nginya Tumarĩ, Aingĩ arĩa marutĩte biacara no nginya ũkore nĩ moĩ Uga Gĩkũyũ. National business language. Yes. Wow, no kenaga rũthiomi ona rũrũ rũngĩ nĩ rũtandĩkaga wega ĩ, rũrũ rwa diaspora, rĩu diaspora yenyewe. Nĩ Ngai. That's God's grace. Yes. Yes. Haya, twina maũndũ maingĩ mũno ndĩrwo ngũgeithie nĩ John Kinyozi wa Masto hamwe na Dr. Hook. Dr. Hook nĩ wa kũrĩa Kikuyu na akĩrĩ mĩtambo-inĩ ũgangeithĩria mũthiora, na nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa we woka gũthathaũra magathĩti. Ndageithĩka. Arauga ona ndarabatara kũmĩgũra. Nĩ hatirĩ bata, no tũtigagĩkũmiskuotwo tũhane ta tũrakĩaria mĩario ya kuria. Ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrageria gũthathaũra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na tũkagweta atĩ it's in brief. Ta rĩu ĩ hau Standards nĩtwauga Azimio plans changes to Ruto tax bill. Kwĩna opinion igĩrĩ ciĩ front page ya ngathĩti ĩyo. John Mbadi, oh, yes, ũrĩa mbunge ĩyo ĩngĩ arĩ minority leader. True. No kahinda gaka no mũmbunge arũgamĩrĩire PAC committee. Ah, ina special committee. Yes. Ĩrĩa ya public accounts. Arauga the opposition is not opposing the Finance Bill 2023 just for the sake of it. We want amendments to be done to ensure that clauses that are coming up with taxation measures that will overburden Kenyans are amended. That is why we want our colleagues from Kenya Kwanza to also support this. Atĩ o matiraregana na Finance Bill 2023 tondũ no nginya maregane tondũ me thĩinĩ wa opposition. Ũrĩa matarenda nĩ atĩ measures iria ciproposetwo cingĩtũma mũrigo wa mũtũrĩre ũritũhĩre wa njikũ makĩria citikũhĩtũka. Na nĩkĩo nginya marauga they are reaching out to ambunge Kenya a Kwanza. Kenya Kwanza marore atĩ me kũu tondũ wa Wanjikũ. Nĩma. Koguo clauses iria cikuongerera bunda mĩrigo cicenjio kana citeo Oh, yes. all together. Ĩyo nĩ a nice move. Eni noguo nĩguo twagĩrĩirwo. It's give and take, tondũ no ũkorwo arĩa mandĩkire Finance Bill 2023 thĩinĩ wa executive matiarĩ na the complete picture. Rĩu mathikĩrĩria maoni kuma kwĩ andũ othe rĩ, I am sure they'll come up with an amicable solution. Kuria Kimani, mũmbunge kuma Moro, ũrĩa wĩ in charge ya ũndũ ũyũ wothe rĩ, we arauga atĩ we have received 10 amendments to the Finance Bill 2023, 8 of them being from Azimio la Umoja coalition members. Oh, yes. Atĩ out of 10 mara consider 18 ciumĩte mwena wa Azimio. Azimio. Ici ingĩ igĩrĩ rĩ, cirauma kũrĩ o thirikari. Kũrĩ thirikari. Na nĩ ũĩ atĩ Finance Bill yandĩkĩtwo nĩ thirikari, koguo ona thirikari he ũndũ yonete ĩgacenjia maũndũ maigana ũna. Macio merĩ magwetete. Yes. Yeah, so tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Let's hope. Ũhũre ngathĩti Koguo ici. nĩ twĩrĩgĩrĩire kuona ambunge makiuma mĩena yerĩ, arĩa Azimio arĩa marakĩ propose amendment, tauga nĩ 8 out of 10, magĩthiĩ nĩgetha ĩgĩthomwo clause by clause makĩone harĩa magwĩkĩria kura na harĩa makũrega. Ĩĩ, na he ũndũ andũ magĩrĩirwo kũmenya atĩ since the last discussion ya bill ĩno thĩinĩ wa bunge rĩ, ambunge nĩ mathiĩte makaigua Wanjikũ arauga atĩa. Ta rĩu gwĩ clip ngwĩciria nĩ ũmĩonete, andũ a Turukana marabuataga mũno ũndũ ũyũ na marona arĩa maretĩkanire na bill ĩno atĩ ĩhĩtũkio ĩtagũcenjio, na maragweta atĩ inyuĩ tũmwetereire mũno. Koguo arĩa mena ũcamba ta a Gathoni wa Mũcomba na angĩ makwĩyumĩria kahinda gaka, nĩ tũmathikĩrĩrie tondũ magũkorwo makĩrũĩrĩra ũrĩa Wanjikũ we arauga. Ĩni. Haya, thengiũ. Ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Cikũ Cikũ Cari na akanjĩra ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ wauga ũhoro wĩgiĩ Finance Bill ya 2023-2024, nĩ kuga with the time nĩ gũgakorwo na Finance Bill ĩngĩ within the 5 years term ĩrĩa president agũkorwo wathani-inĩ? Kĩũria kĩega mũno. Ĩni, kĩũria kĩega, na tũgĩ tie down no ũndũ ũragwetirwo nĩ mũnene wa bũrũri weekend ĩno, tondũ aragwetire atĩ we arorete kũnina thirĩ wa Kenya na aragweta nginya figures cia Iria arenda kũngania arĩhe thirĩ wa Kenya thĩinĩ wa kahinda gaka enako ka mĩaka kena, thirĩ ũthire. Bajeti yandĩkagwo o mwaka o mwaka, na nĩgetha ĩimplementwo rĩ, no nginya bunge ĩthondeke watho. Watho ũyũ nĩguo ũheaga thirikari hinya wa gũthiĩ kũngania mbia. Yongania mbia rĩ, hagakorwo hena watho wa ũrĩa mbia icio cikũhũthĩka. Koguo ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga o mwaka o mwaka. Tũtingĩikara thĩ tũthondeke watho wa gũthiĩ kahinda ka mĩaka 5. Oh yes. That's not how our constitution is written. Nĩ atĩ o mwaka no nginya ambunge maikare maconsider harĩa bũrũri ũrĩ, mathondeke watho ũrĩa ũgũtũtwara for the next 12 months. Na mwaka wa thirikari wanjagia July, ũgathiĩ nginya next July, July 1st nginya June 30th. Yes. Thank you. Nĩ wacokerio, Wanjikũ. Thank you. Akiuga good morning, na ithuĩ tũgaikwĩra good morning too. Mena Kamjoro Kanjeria rauga arĩ mĩtambo-inĩ, asanti sana. Hena maũndũ mangĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩno. NHIF haste Health CS official home amid of probe. Ngathĩti ĩrauga atĩ Health Cabinet Secretary nĩwe ũĩkaine Susan Kumicha nĩ arakorirwo akĩrũgamia amwe a aruti a wĩra, na makĩria nĩ the top managers rũhonge-inĩ rwa NHIF, na nĩ kumana na Nation Expose ĩrĩga gũkorwo ĩgĩkwo na nĩ ĩrarĩ ho mũthenya wa ira. Niĩ nĩ ndĩramĩthomire na ndĩrathomera mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ andũ akũrũ. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ: How Rogue Hospital stole millions of shillings through suspect medical camps targeting elderly patients. I hereby direct that all NHIF branch managers in the affected areas be immediately suspended pending investigations. Ĩyo nĩyo mĩario yake kwa ufupi ngathĩti-inĩ ĩno. Rũgano rwa ira rũrakorirwo rũgĩtarĩria ũrĩa kũrĩa Meru, and especially Meru, ũrĩa gwakorirwo na andũ akũrũ makĩrwo mathiĩ thĩinĩ wa camp, medical camp, akorwo makĩrigitwo na magĩthiĩ ũkaheo tũmotungata twĩrĩ, ũkamũrĩkwo maitho, magũrũ, diabetic, andũ acio othe. No wathiĩ mũciĩ thutha wa thikũ ĩmwe igĩrĩ, ũgatũmĩrwo message ũkerwo kandi yaku ya NHIF nĩ ya kũrũgamĩrĩra 300,000 nĩ ũndũ wa motungata marĩa. No rĩu waringithania mbeca icio citiraingĩrana, ũgakora harĩ andũ makuĩte thutha ona wa motungata maya, kũrĩ andũ onao makuĩte na magakorwo na ruo rũingĩ. O ũguo nĩ hararĩ mathibitarĩ namo maragĩkoretwo makĩandĩkĩtwo, na nĩndĩronaga hararĩ na trend. Ũngĩkorwo nĩ thibitarĩ ya Mũthoni A, kwĩna Mũthoni B, ũngĩkorwo kwĩna Mũthiora 1, kwĩna Mũthiora Annex. Koguo nĩ harĩ ga trend kararĩ ho ndĩronire ngathĩti-inĩ ĩyo. No acio othe na NHIF managers tũrerwo nĩ suspended. Ti mathibitarĩ, sorry, ti mandagĩtarĩ, nĩ NHIF managers. Na nĩ managers. Nĩ branch managers. Harĩ Thank niĩ you. rĩ, ingĩrakenire makĩria angĩkorwo atĩ matiretereire kũsuspendwo, honeke atĩ branch yakwa rĩ, nĩ ĩrahutanĩtie na ungumania ũyũ, so I step aside ndĩ ta mũndũ wĩna integrity. Integrity. No tiguo kũrathire, but it's a move in the right direction atĩ nĩ marakorirwo me suspended. Oh yes. But then aya nĩ branch managers. Nĩgetha meke ũrĩa mekire rĩ, kwĩ anene ao makoragwo me at the national office, na tondũ Nakhumicha ndarĩ in charge rĩrĩa maũndũ maya mekĩkaga rĩ, we no tũmuohere kahinda gaka, no kwĩ anene angĩ me hakuhĩ nake arĩa magĩrĩirwo kuoerwo makinya. Ĩno nĩ Ministry of Health. Ũngĩririkana Scandal cianakorwo gũkũ nyingĩ nyingĩ, nginya nĩ ũraririkana COVID billionaires, nĩ ũraririkana Mafia House, atĩ o thirikari rĩrĩa yanjia kũruta wĩra, harĩa ĩthiaga ha mbere ĩkoragwo ĩ Ministry of Health. Ta rĩu kwĩ nginya container ciokire cigĩkwama Mombatha, nginya ũmũthĩ ũyũ cirĩ ciateithia mũndũ. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga thirikari itũ ĩthakĩre akenya ũguo. Ona ruo rũrĩa Tondũ kaba mwĩke maũndũ mangĩ mothe, no afya, eh? Ũgima wa mwĩrĩ, hau tutika uhai. Yes, tusiguze hiyo. But it seems they are comfortable to play with virtually everything. No rĩu aya maroirwo makinya rĩ, ngũhũpu atĩ gũtigũthiĩ ũrĩa kwathire na arĩa angĩ. Nĩ ũraririkana kahinda kangĩ kwĩ directors na aruti angĩ a wĩra a NHIF makuagwo nginya nĩ helicopter kuma mĩciĩ yao magĩthiĩ wĩra. Na mũcara ona ndũkinyĩte 100,000. Rĩu EACC na DCI nĩ marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. DPP atwarĩrwo bairo ici, andũ aya rĩ moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kahinda gaka andũ nĩ mohwo tondũ nĩ mwahenia the elderly, nĩ mwahũthĩra igoti rĩrĩa akenya marutĩte nginya makĩrĩra tondũ things have been very tough. So for once thirikari ĩno rĩ nĩ tuonie no ĩrũe na ungumania. Na nĩ haha ngauga na whistleblower arauga nĩ akũheana more information on the scam, koguo nĩ ũhoro ũkĩrĩ ho wĩna ũhoro. Na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, NHIF yokire ta insurance fund. Yes. Karĩ ga fund ka mũtaratara wa thirikari ya Uhuru kana nĩ ya Kibaki? Nĩ ya Kibaki, sorry. Uwezo Fund nĩyo yokire na Uhuru to harĩ hĩndĩ ngathĩti ĩronanagia tũ fund tũtũ na nĩgetha ĩrehe mbica ya why Kenyans matirehoka mũno tũ fund tũu tũkoragwo tũkĩrugũrio nĩ thirikari citiganĩte. Hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwarĩ na Youth Fund, nĩ kwarĩ Women Fund, nĩ kwarĩ na NHIF Fund ta ici, no kona nĩ ka fund gaka rĩ nĩ gakoragwo kena mathĩna manene. Ona Uwezo Fund ĩrarĩ ona mathĩna mayo, ĩraugaga the target ndĩamitire target. Haya, nĩ kũrarĩ na ĩno ya house fund, housing fund, na nĩ ũrona nĩ ĩragĩtuĩkire rĩu tax thutha wayo gũkorwo ĩkĩgũithio. Ona gũtuĩka nĩ mararega atĩ ti tax, no ma nĩ atĩ housing levy nĩ tax warora characteristics ciayo. Koguo ti fund rĩu nĩ tax, no nĩ ĩrakĩgwetwo. Thirikari nĩ ĩrarega atĩ ti tax, no warora ũrĩa atĩ not everybody qualifies to get the houses, ti andũ othe maramĩruta. Mũndũ ũrĩa wandĩkanĩte wĩra rĩ nĩ araruta kuongerera iria ũrĩa wandĩkĩtwo araruta. Arabu as in maũndũ maingĩ nginya mawatho mayo, koguo nĩ tũtige kũhenia Kenya atĩ nĩ fund. Ĩno nĩ tax, no ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũnganio over time tondũ ta ũrĩa ndagweta taxes rĩ cioyagwo thĩinĩ wa mwaka na cikahũthĩka thĩinĩ wa mwaka ũcio. No fund ĩkoragwo ina a futuristic approach, atĩ tũrongania for a particular purpose. Okay. Haya, thengiũ. Rĩu ngũkaga kĩũria-inĩ gĩkĩ kĩa rĩrĩ, fund ici nĩkĩ gũbatiĩ gwĩkwo? Nĩ tondũ nĩ ũrona rĩu tũbandi tũu kuma thirikari ya back then ũtongoria-inĩ wa andũ atatũ, rĩu kwĩna tũmathĩna tũu tũkoretwo kuo. Rĩu twanjie na ĩno twarĩrĩria ya National Hospital Insurance Fund. Gwĩciria rĩtwa nginya nĩ maracenjirie. H ĩyo rĩu ti hospital, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ health, tondũ the goal is to provide universal coverage he Kenya othe. Rĩu twanjie na thĩna wayo mũnene kahinda gaka, atĩ andũ makoretwo makĩruta o mweri o mweri, no thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyia mbia icio kwĩ mathibitarĩ. Nĩkĩo ũrona thibitarĩ imwe wathiĩ wauga wĩ covered, ũkerwo korwo nĩ NHIF rĩ ithuĩ ĩyo tũtirahutia. Nĩkĩ? Tondũ mbeca citirekereirio, ĩna thirĩ witũ mũnene ũigana ũũ atĩ nginya tũtingĩhota kũ offer services. Magakorwo mena kinya mathirĩ. Nĩ mathirĩ manene, kwĩna pending bills citarĩ ciakinya harĩa cikinyĩte kahinda gaka. Na o mweri rĩ warora payslip yaku nĩ ũrengetwo. Arĩa meyandĩkĩte o mweri nĩ marĩhaga 500. Rĩu andũ makorania mbia ici tondũ thirikari nĩ ĩratinia rĩ kaĩ cirathiĩ kũ? Ma nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩ divert funds. Ta rĩu ici ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ kũrĩha mathibitarĩ nĩgetha mathibitarĩ marigite arwaru. No thirikari rĩ ĩracinyitĩrĩra handũ, ngwĩciria nginya imwe ciacio cirahũthĩka kũrĩha thirĩ ũyũ tũrerwo wa na nja. Ĩni ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩka. Koguo number one thĩna mũnene wa fund ici nĩ misapplication of the money. Atĩ rĩu twagĩrĩirwo gwaka nyũmba, no guoka ng'aragu rĩ tũkamba kũgũra mũtu. Mĩcara yaga rĩ tũgathiĩ harĩa he mbia iria twagĩrĩirwo gwaka nacio nyũmba tũkarĩha. Nĩwanyita? That is number one. Number two, Ĩkoragwo ĩta piggy bank ya anene. Mũndũ abatara mbia, mathiaga na tenda cia maheni, makaheo mbia icio rĩ, cikaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Koguo corruption is our biggest problem, ĩbuatĩtwo nĩ misapplication na misappropriation of ya funds. Funds ici. Wĩ hau ha corruption rĩ, nĩkĩ kĩratũma thibitarĩ ici iria irerwo nĩcio igũkorwo igĩthuthurio? Na ndĩrona the CS nĩ araugire the Kenya Medical Practitioners and Dentist Council makorwo makĩrũgamarĩra matigĩrĩre nĩ mathuthuria, no hena mathibitarĩ mandĩkĩtwo nĩ ngathĩti. The facilities to be investigated include Jackie Medical Center in Meru, St. Peter's Orthopedic, ĩno ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mũthĩga harĩa Kĩno, Surgical Hospital in Kiambu, Afya Bora Hospital Kirinyaga, Joy Nursing Maternity Hospital in Nairobi, Afya Bora Hospital Annex in Kirinyaga still, Jekim Hospital in Meru still Meru, no kwĩna igĩrĩ igĩrĩ, Beirut Pharmacy and Medical Center and Aman Hospital. Ona nĩ thibitarĩ ũyũ anyway, tondũ niĩ ndiciũĩ anyway. Niĩ njũĩ ĩno ya mahĩndĩ, ĩno ya St Peters, tondũ nĩ thibitarĩ mũnene na nĩ njiguaga nĩ ũrigitanaga wega, andũ maunĩkangĩte, andũ mena mathĩna ma mahĩndĩ, but kwaria ma mathibitarĩ maya mangĩ mothe Mũthiora ndimoĩ. Icio nĩ conduit. Ta rĩu gwĩ kahinda, I wish no ngwete thibitarĩ rĩ, yarĩ o ĩmwe, no NHIF yoka rĩ, cikĩhingũra branches all over nĩgetha mone biacara ĩno ya NHIF. O matiaroraga kũrigita arwaru, o maroraga ũrĩa mangĩona mbia ici kuma Kafund. Kwĩ thirikari. Rĩu nĩkĩo ũraigua marĩtwa ma thibitarĩ makĩgwetwo for Akĩmena the marĩtwa first ma time. andũ. Tondũ those are conduits, atĩ twĩna mbia haha, no nĩgetha mbia ici cikinye mĩhuko-inĩ itũ rĩ, no no nginya nginya igere haha. Igere thibitarĩ-inĩ. Koguo nĩ thibitarĩ citathondeketwo na purpose ya kũrigita andũ. They are just vehicles to siphon money from the fund to people's pockets. Na ũndũ ũcio ũkinyanagĩra atĩa? Ta rĩu ngathĩti-inĩ ya The Standard, Oh, yes. page 9, hena head, hena story na ĩragweta atĩ court told company forged documents to win 588 million tender. Ĩno nĩ tender yaheirwo kambuni thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kambuni nene, China Wuyi. Nĩ ngũgweta tondũ all information is here. Na EACC nĩ reka investigation thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩu NHIF ũguo So noguo kambuni gũthiaga. Yaheo tender, kambuni nĩ ya Chinese. Nĩ ya Chinese. Nĩyo twakĩire nginya mabara a Thika Road, nĩo makire. No nona nĩgetha mone tender ĩyo, tender, forged document. Gũtirĩ ũndũ matangĩka. Na no ũramateithia, aruti a wĩra a thirikari, anene aitũ, nĩo marorete mĩhuko yao mũno makĩria gũkĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo. Aha, aha. Na ngathĩti ciaga kũheo independence na kanya ga kũruta wĩra rĩ, maũndũ ta maya tũtingĩmenya. Nĩkĩo twanjirie na kuga atĩ Moses Kuria is out of line, acokio raini-inĩ arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta. NHIF nĩwaigua tũthibitarĩ twetwo hau ũguo, na ũrĩa tũthibitarĩ tũtũ mekaga no kũforge documents ta ici. Andũ nĩ mathomire, koguo watho rĩ, mathomaga makona twagĩrĩirwo gwĩka ũna nona nona nona, koguo nĩ twethe mũnene fulani nĩ agũtũteithia tuone tenda ici. Ũguo nĩguo thibitarĩ ici ciekire, cikĩona tenda ya kũ provide services, magĩthondeka Kana nginya kwaiga gũkorwo nginya proposals. Anene aya onao no ene tũthibitarĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga, atĩ in the face ũrona mũthoni, no arĩa me thutha wa mũthoni nĩ a Mũthiora. Eni andũ aya twĩtaga waheshimiwa. Biacara rĩ, na thirikari citiagĩrĩirwo gũkuruhania. Na watho ũrĩa wokire kuga atĩ aruti a wĩra a thirikari mena rũtha rwa gwĩka biacara, hau nĩho twehirie. Na tũkĩhia ona makĩria tondũ nĩ twametĩkĩririe kũruta biacara na thirikari ĩyo nao me thĩiniĩ. Koguo ungumania mũru nĩ ũyũ wa atĩ nginya health tũtikũmĩ spare. Bara tuge ta kambuni ta ĩno ĩhetwo tenda rĩ, ũgwĩciria ĩgũkorwo Tini ĩ safe? ndĩrahinyĩrĩrio na ndamenya mũcara ũgĩũka nĩ nengirwo maya mothe, no kandi ĩno ndathiĩ nayo ona kwanza ĩroragwo kompiuta-inĩ maita ndiũĩ ta 10, ũkĩroragwo ũkĩragwo ũkĩroragwo ũkĩrora kana nĩwe wĩ mbica-inĩ ya gakandi kau. Arabu marĩkia kũmenya nĩwe, harĩa mauma moe 1,000, yes, makoya 3, uma ũthimwo tuge ta pressure, magagũthima cukari, magagũthima maũndũ maingĩ nginya ũtagũbataraga. Nĩguo nĩguo nĩguo. Koguo number one, andũ nĩ mathũkire, na andũ mathũka rĩ, system citũ tũgĩthondeka atĩ it's easy to manipulate, which is why kambuni ta ici cirahota gwĩka tũũndũ ta tũu. But we are headed in the right direction. Twĩrirwo atĩ thirikari ĩno yaingĩra ĩtigakorwo na mbia cia kũiywo. Reke Rĩu ici reke ciraiywo tũkĩone. No ndiũĩ ciumĩte kũ. At least nĩ marathiĩ mamũrĩkĩte o maũndũ. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na rũhonge rwa mosquito net, I mean rũgano rwa mosquito net naruo, na andũ makĩoneka nĩ mainũka. Aya nao nĩ NHIF, KEMSA, tweterere tuone, tondũ rĩu rĩ yothe kĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maũndũ ma KEMSA rĩ, macio magĩrĩirwo kũrĩka ma mbere, tondũ nginya marĩ mehia ma thirikari ĩyo ĩngĩ. Koguo ũrĩa gũkirĩtwo ndiũĩ nĩ atĩa marabanga, and I guess kĩu nĩkĩo gĩtũmi nginya ungumania mwerũ ũrekĩka, tondũ andũ matirona ta makinya maroywo. So let's wait and see. Judiciary fund nĩ ya operationalizirwo, koguo magoti matiagĩrĩirwo gũikarĩra kesi. Nĩtweterere tuone gũgũthiĩ atĩa. Haya, thank you mũno. Rĩrĩa tũgũthũke page 27 ngathĩti-inĩ itũ ya The Daily Nation, no nĩ ngũgĩgũthomera. The page 27 ĩrauga cooking oil, baby food, whiskey locked up as shoplifting surges in tough economy. Na rũgano tũkĩringithania na mũthiora nĩ tũkũroraga dola na tũkona ũrĩa ĩragĩka na ciringi ya Kenya, ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ depreciate na 13.4% against the dollar in Thĩinĩ just 6 months. Yes. No, it's a good thing atĩ matinoya kahinda karaihu gwetha governor ũrĩa ũkũ replace Patrick Njoroge. Patrick Njoroge. No, rĩu thaa ici nĩ ũyũ Kamau Thuge. Kamau Thuge. No ona ngiugaga nĩ meka wega kũmũ replace immediately, tũririkane Patrick Thuge ararĩ na kesi. Nĩ ũraririkana mena CS Rotich, gwĩ cira Ya mararĩ naguo. Treasury ĩrĩa yarĩ ũrĩa warĩ wa Treasury, Rotich Henry. Rĩu ĩ, we can only give them time. No ndangĩronekire ta angĩramicire gĩtĩ gĩkĩ, tondũ ngathĩti ĩrauga who has been serving as senior economic advisor to the President William Ruto takes over Dr. Patrick Njoroge. Nĩguo nĩ akoretwo e mũrata wa hakuhĩ. Wa hakuhĩ. No ma nĩ atĩ rĩrĩa arĩ in charge, tondũ kahinda kau arĩ PS thĩinĩ wa Ministry of Finance, rĩrĩa Rotich manyitirwo nĩ scandal ĩyo na makĩrwo mathenge, investigations ciĩkwo, na Thuge rĩ arĩ ũmwe wa arĩa macenjirio, makĩaga gũkorwo me suspects, gũgĩtuĩka gũkorwo e witness. Rĩu a flip rĩ, nĩguo cira wake wacenjirie. Ndaririkana Rĩu nĩwe biũ. wĩ in charge ya Na nĩ kĩgĩna. ũgũragia files mũndũ ũyũ. No kũgweta ũrĩa kũrĩ. Yes, I remember. No nĩguo kwarĩ, nĩguo kũrĩ. Rĩu hangĩkorwo atĩ kahinda kau gũtiarĩ na blackmail kana witch hunting, we arĩ na kesi, tondũ kwĩ mbia ciorire and he was in charge. Rĩu nĩ ũcio nĩ atuĩka mũnene when our currency is at its lowest. Harĩa tũtarĩ twakinya tũrakinyire. Depreciation ya 13.4% in 6 months is such a huge thing, tondũ ringanithia ũndũ ũcio na atĩ kĩrĩa ũngĩrahotire kũgũra na ciringi 100 January, rĩu ndũngĩhota, no nginya ũthiĩ wethe ciringi 13 wongerere igũrũ. Nĩguo nĩguo. Ndũĩ andũ matinyitaga ũrĩa kũrathiĩ. Ĩ, kwanza kĩ mathabu mathabu anga nĩ matũrehagĩra thĩna. Ĩ, atĩ gĩkombe gĩkĩ rĩ, korwo kĩrarĩ 100, 100 rĩaku ũkĩoya ũgĩtwara bengi, wathiĩ waruta Rĩu ndũkũhota kũgũra gĩkombe kĩu nginya wethe ciringi ingĩ 13. Wongerere harĩ So, igana. yeah, it's serious na no gwetha ũndũ ũkoniĩ njohi, maguta na indo icio ingĩ nyingĩ. Ngĩũka haha rĩ, Kenya inflation rate hit 8% in May amid rise in cost of food, fuel, electricity and other utilities. Rĩu ndagĩtarĩ Thuge ũyũ tũrarĩrĩria ũrakorirwo akĩiyũkia kuma Patrick Njoroge thĩinĩ wa CBK kana bengi ĩrĩa nene bũrũri ya CBK. Ngathĩti yauga rĩu will be forced to make tough decisions on how to balance the monetary levers available to the CBK to ease inflation. Ena ihinda iritũ. Ena ihinda iritũ, no warora credentials ciake, nĩ mũndũ mũthomu wega. Ndiakĩona we CV yake. Gũtirĩ maũndũ ma kũndũ economy atathiĩte kũrĩa gũthiagwo nĩgetha mũndũ akorwo ena expertise ta ĩyo. Actually, warora rĩ, nĩ arĩa mathiĩte Ivy League of Colleges, hagacoka hagoka atĩ anjirie wĩra tene, ena experience ya kũigana, oĩ economy ya Kenya inside out. No ũrĩa ahutanirie na ungumania rĩ, hau noho niĩ ndĩna nganja, because given an opportunity, ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota ku advise president ũrĩa kwagĩrĩire. Ehe, ehe. Na niĩ ngũhũpwo atĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ kwagwetirwo atĩ nĩ yarĩ na overreach mũno rĩ, andũ meragwo we ĩkona ĩkona, nĩkĩo ekorire harĩa arĩ rĩu. Ruto amũhe space ya kũruta wĩra, ndĩrahũpwo atĩ nĩ egũtwarithia maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha number one, we fix our exchange rate, tondũ Kenya kĩrĩa tũhũthagĩra mũno gĩtikoragwo kiumĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo dollar yathiĩ na mbere kwambata against the Kenyan shilling, economy itũ ĩgũkorwo ĩ handũ horu. Nĩguo, nĩguo. So he is competent, he is qualified, and I'm glad nĩ arehwo tondũ ena experience. Ti andũ arĩa mathiaga kũria bairo ĩna nena ĩigagwo kana kĩoro gĩkũ gũkũ. Nĩguo. Akoretwo ĩ thĩiniĩ. He held various senior positions in Kenya during his illustrious career, including head of fiscal and monetary affairs at the National Treasury, economic secretary, and senior economic advisor. We nĩũrakĩigua fairo yake, former principal secretary to the Treasury, hau ngwĩciria nĩho makĩingĩranĩire na mũrata ũcio ũrakiuga Henry Rotich, na njĩra ũkamuona athire kũ. He break. Acio nĩ andũ mathondekire mbia, ona mokaga mũno limelight-inĩ nĩgetha makave mehia mao, but otherwise acio nĩ andũ matagĩrĩirwo gũkorwo me thĩinĩ wa public affairs. Haya, rĩu ngĩringithania ũhoro ũcio rĩ, ũhoro wa file ya mũthuri ũcio, na ndona marakĩhĩtahĩtano-inĩ na angĩ atandatũ, no nĩwe ũragĩcagũrirwo na nĩ arakĩambirie rĩu wĩra arĩ tarĩ we the new governor. Ngĩnyitithania na page 27, ĩrauga we are in tough economic economy, tough economy kana economic times, nĩ tondũ ngathĩti, mwandĩki wa ngathĩti ĩno rauga wathiĩ thĩinĩ wa Carrefour supermarket at Thika Road Mall, Nairobi, kũu rĩ, a shillings 160 US cable is among the items on the shelf that have an electronic tag. Kanyamũ kanini tu kena tag. Ndiũĩ ka ũrĩ wathiĩ supermarket ũkagũra gĩkombe, ũkona nĩ gĩkoragwo na gatagi keho karĩeherio o rĩrĩa wagũra gĩkombe kĩu. Tũtagi tũu rĩ, ti twa tene mũno in the Kenyan market, Oh yes. tondũ tene andũ matiathiaga supermarket kũiya. Twakoragwo twĩ thĩinĩ wa electronics iria nene. Aha, ma TV. Ĩni, indo cia makiri maingĩ. No tondũ wa harĩa economy ĩrĩ, nginya mĩgate ndĩrona ta magwĩkĩra gatagi, ĩĩ. Nĩgetha ũkiuma wiyĩte gakarĩra ũkanĩrĩrwo kũu. Hangĩkorwo atĩ nĩ hakinyĩte handũ andũ nĩ marakua mũtũngi wa maguta rĩ, ũkahithwo kũndũ ũtangĩciria. Nĩma nguo-inĩ cia thĩiniĩ. Ĩĩ, ndiũĩ wohagwo atĩa ũgaikio magũrũ-inĩ na Kaka nĩ mũndũ thĩna. agathiĩ. Nĩ thĩna mũthiora. Nginya walking style rĩ, ndũngĩmenya atĩ nĩ acenjia. Ĩĩ, ti kwenda, no tũtirakiuga andũ maiye, but ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, you can imagine USB ya 160 ĩna gatagi kau. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakia ũhoro-inĩ wa ngathĩti ĩno rĩ, same applies to other USB cable outlet, which goes to 350. Haya, tutigane na kĩmbo. Wakinya nĩ maguta ma kũruga, ngathĩti ĩrauga spot check at various Quick Mart outlet. Also, jerrycan cia maguta ma kũruga are now fitted with security tags na mounted CCTV. Ndũragĩciona ngathĩti-inĩ? Nĩ tondũ wa economic, yani thĩinĩ wa supermarket rĩ, kwĩna wagagu ũcio atĩ andũ aya othe maihũrĩte supermarket marĩa gũkorwo ti genuine buyers, moka kũiya tondũ matakĩrĩ na mbeca na nĩ kũrendwo kũrĩa. Okay, number one nĩ mĩtugo mĩũru, tondũ angĩkorwo ndũkĩrutĩire wĩra rĩ, ndũbatiĩ kũrĩa. Ĩ, na gĩtibatiĩ gũkorwo gĩ gĩaku. Andũ ma nĩ atĩ kahinda gaka matirĩ na ciringi. Nĩma. Koguo wona USB ĩgĩkĩrwo tag, nĩ tondũ mũndũ areyũria nĩ mũtu ngũgũra ĩ na iria kana nĩ USB. Maingĩ ũgakora atĩ the essentials hau mũndũ nĩ akũ budget akorwo ena mbia cia kũgũra indo ici cihũthĩkaga mũciĩ. No hakinya atĩ mũcibi wakwa nĩ mũkũrũ, kĩndũ ingĩ ntangĩhota kũ prioritize kĩu, no thiĩ njie tondũ ndirahota gũkĩ fit thĩinĩ wa budget yakwa. Ta USB rĩ, ũngĩaga nĩ ũhoyaga na tũndũ tũtũ tũngĩ. Rĩu Ngima icio nĩcio- ndĩngĩhoeka mũno. Ngima ndĩngĩhoeka. Koguo tũnyamũ tũtũ andũ matahotaga kũ prioritize nĩtuo target mũno, tondũ andũ matiratwĩkĩra budget-inĩ. Koguo athiĩ supermarket-inĩ, ona kanyamũ kau, hakiri cigoka nĩndĩrabatara gaka, no tondũ ndingĩhota gũkagũra rĩ, reke ndĩgaikie mũhuko, hope atĩ ndinoneka. Na nĩkĩo CCTV rĩu ũrona ciĩkĩrĩtwo nginya kũndũ citarĩ ciekĩrwo. Mwandĩki wa niĩ nĩ mangenagia marĩa mandĩkaga, tondũ rĩrĩ, more items fitted with security tags on twauga some items now displayed on locked glasses. Nĩ ma nĩ wathiĩ supermarket ũkona ũgĩtia mũgate no ũcomorirwo we na handũ. Haya, more CCTVs camera mounted within premises. Some outlets have security, ũrarorwo ũkĩingĩra na ũkiuma, wagũra kĩ, ũraingĩra gwĩka atĩa, waingĩra na kĩ na wauma na kĩ, na rithiti ũkonania. Some outlets limit number of expensive items, ũngĩkorwo nĩ TV ya kĩrĩa kana ũkorwo nĩ cukari, cukari kiro, matiraiga ciothe rĩu hamwe, nĩ wehera shelf-inĩ. Tondũ andũ rĩ, andũ nĩ matuĩkire innovative, na twathiĩ na mbere ũũ maũndũ mage gũcenjia, rĩu hakũbatara nginya mekĩre tags icio thĩinĩ wa the essentials, airia, mĩgate, nginya cukari, My God. Tondũ andũ nĩ makũremwo kũgũra. Right now mekĩrĩte thĩinĩ wa mostly indo icio ingĩ andũ matekĩraga budget-inĩ, no harĩa tũthororete ciringi yakinya 160, 170, trust me, budget rĩu mũndũ arĩthiaga kũgũra kanyamũ kamwe, angĩhota gũkua icio ingĩ nĩ agũkua. Ndagĩka ici twĩ nacio mũthiora-rĩ, kĩhonia gĩbatiĩ kuma ha? Tondũ wa rĩrĩ, nĩ bata twĩ naguo na ihenya inene rĩa kũrĩha thirĩ ũrĩa twĩ naguo. Fine, twĩ na thirĩ 9 trillion. Nĩ ihenya twĩ narĩo rĩa kũrĩha twĩyũragage? Ndũĩ gũkĩrĩa ũngĩkorwo na thirĩ waku wa 10,000, no ti gũkiuga ndĩyũrage. Ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa tũrarĩ naguo, tũrathiaga tũgakomba mũthoni tũkarĩha kariara. Hakũrĩha kariara hakinya rĩ, tũgathiĩ tũgakomba njũgũna tũkarĩha ũcio ũngĩ. Rĩu tũthiĩte guothe Mũthiũrũrũkano. Tũkarĩkia hagakinya handũ atĩ tũtingĩhota gũkomberwo anymore, na tũrĩ ona mabataro. Oh yes. Koguo nĩgetha tuone kanya ga gwĩka development, no nginya twambe tũnyihie mathirĩ marĩa twĩ namo. Ũkĩte biũ. Koguo no nginya mũtĩ ũcio wohwo biũ. Koguo nĩ genuine rĩu, tondũ we wĩ mũthathaũri na kĩrĩa kĩngenagia we ũikinya watho wa Kenya biũ rĩ, economist na lawyer, ndiũĩ ingĩkũhe ngũbia ĩrĩkũ, no ciothe reke ngũhe rĩ. Ah, nĩ kuga nĩ tũbatiĩ to understand situation ĩrĩa tũiganĩre ũrĩa kũrĩ. Ĩ, akenya othe nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ bũrũri ndũrĩ handũ hega. We've been living beyond our means. Kahinda kau gothe Uhuru ararĩ ho, mĩaka ta 7, atĩ budget itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ciringi 100, no o mwaka tũrahũthĩra makĩria ma 150. Oh yes. Koguo tugakomba tugakomba nginya tugakinya handu ati riu aria magirirwo gutukombithia matirona ta tukahota kuriha, matiratwihokona. Koguo responsibility ya thirikari ino ni kwamba kuonia mabũrũri maya matukombeire ati twina ũhoti wa kũrĩha thirĩ. Oh yes. Koguo nĩkĩo maroha bũrũti guothe twambe tũrĩhe thirĩ ũrĩa wĩho nĩgetha tũtika default, tondũ twa default hangĩkorwo nĩ ũrĩ waruta biacara wĩna nduka rĩ, suppliers mokaga magagũtigĩra mĩrigo ũtakũrĩha, matikoragwo na wasiwasi nawe. Supplier 1, supplier 2, supplier 3. Okay. Tondũ hwainĩ warĩkia kwendia rĩ, nĩ ũmarĩhaga. No rĩrĩa ũkaga kũrĩha ceki ĩmwe nĩ ta kwĩrana meranaga. Rĩu rũciũ wetereire gũkareherwo mũrigo rĩ, ũgatĩrio. Ona onokorwo ndinarĩha wa iria kinya wa mũgate ndagũka. Ĩĩ. Rĩu marageria Kenya ndĩgakinye hau, tondũ twakinya hau it's downhill all the way. O ta ũrĩa Sri Lanka yagũire. Koguo nĩ twĩtĩkĩre atĩ thirikari itũ on one side nĩ ĩrageria mũno Kenya ndĩka default, na no nginya ĩteithio. No ona tũgĩteithagio rĩ, the way is not to tax Kenyans who are already paying taxes more, but to target arĩa matakoretwo makĩrĩha taxes ũrĩa kwagĩrĩire. Hau niho challenge ĩrĩ. No aya maraiya supermarket-inĩ nĩ mamenye atĩ matireteithia, matirateithia mwene biacara na matirateithia bũrũri. Nĩ tũnyihie consumption itũ na expenditure, tumenye twĩ thĩinĩ wa mahinda maritũ, na mahinda maritũ rĩ matitũraga hĩndĩ ciothe. There'll be an end to this season. The economy will pick up. Not twaia, we are basically destroying life value. Thank you. Harĩ handũ gwetire mũno na ndauga no ndĩrĩkũria nĩgetha tũthathaũrĩrwo, no nĩ ngũmenya harĩa ngũkũrĩria na nĩ haha rĩu tũrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhonia kĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nakĩo ta bũrũri, na nĩ hĩndĩ ĩyo tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ dola na mbeca ciringi ya Kenya gũkorwo ĩgĩcuka na gũte value. Yes. Na wagweta ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrahũthĩra indo nyingĩ mũno cia na nja Yes. gũkĩra ithuĩ enyewe, kana tũgakorwo tũra import more than we export. Yes. Baba, macani, kahũa, kĩ tũtitũmaga na nja. No hakinya nĩ kinya USB ta ici tũragweta, kĩratũ, kĩ ciothe, indo cia beauty, njuĩrĩ ciothe tũrutaga na nja. No ũcio nĩguo thĩna mũnene wa Kenya, atĩ we are net importers. Ona kahũa rĩ, gaka tũnyuaga twendete ka Nescafe, Yes. karĩmĩtwo gũkũ Kenya, mostly Mount Kenya, no processing ĩgekĩka mabũrũri ma na nja. Kahũa twendirie raithi, gacoka rĩ, ithuĩ tũrĩhaga many times over. Rĩu ciringi itũ rĩ, tondũ tũtirĩ bũrũri mũnene economically rĩ, ĩhũthĩkaga o gũkũ Kenya. No tũkĩgũra indo ici kuma na nja rĩ, no nginya tũgũre dola. Koguo ciringi itũ ĩgate faida, ĩgate value. Rĩu ngima ĩkoragwo yumĩte mũtu-inĩ, Oh, yes. mũtu umĩte mbembe-inĩ. Ehe. Twĩ ta bũrũri rĩ, tũtirakũria mbembe cia kũigana, koguo hakabatara atĩ nĩ tũgũthiĩ Tanzania, nĩ tũgũthiĩ Mexico na mabũrũri macio mangĩ, nginya Russia kũgũra mũcere na ngano, na hau no nginya tũgũre dola nĩgetha twenderio indo icio ciũke gũkũ gwitũ. Okay. Koguo njĩra ĩmwe ya kũhota kũ stabilize economy ya Kenya nĩ toguo thirikari ĩno ĩrekire, ĩrauga ĩkũ subsidize fertilizer nĩgetha production ya irio yambambate. Twanyihia ũrĩa tũra import irio rĩ, demand ya dora thĩinĩ wa Kenya nĩ kwamba kũgũa. Koguo indo ici tugaga tũrenda designer perfume, designer clothes, Yes. tũngĩtiga gũkorwo twĩna appetite nene rĩ, tũ promote Oh, local indo industry. citũ cia Rivertex, bundi ũyũ witũ rĩ, tũmũhe wĩra, Nĩguo. tũthondeke indo ici gũkũ. Nĩ tũgũkorwo twateithia Ĩbatiĩ economy ya Kenya. gũcontrolwo atĩa? Tondũ rĩu ndirenda kũ imagine no ĩkorwo ĩgĩtuĩka watho tondũ wa mbara iria tũngĩkorwo nacio cia kĩmabũrũri, no tũngĩmĩ control atĩa? Nĩ kũririkana nĩ kwarĩ hĩndĩ gwatuĩkaga Chinese maingĩrĩte kinya Gĩkomba maracina mbembe. Nĩguo. Marĩ irathi-inĩ magĩthomithia ciana marĩ kuo, kinya kinya kũrĩ andũ maugaga wamekuja hadi kwa manyumba wamechukua na president agĩkorwo akĩũrio kĩũria. Right now the president, tondũ harĩ mĩario augĩte rĩngĩ no a control, nĩ aririkana akiuga no a control ũrĩa andũ a nanja, na agĩikĩrio mĩario mũno akĩona ta ĩngĩmũhũra, agĩtigana na gũthiĩ kamwanya kau. No nĩ kũrĩ andũ makenete mũno maigua hĩndĩ ĩngĩ andũ a mabũrũri ma nanja no magiragirio ĩ nĩgetha ona mĩeke ĩno ĩgĩkorwo na kũrĩ akenya, no ũgakĩona harĩ ona ũgwati. Tũngĩ control atĩa ũndũ ũyũ na nĩgetha tũgatigĩrĩra angĩkorwo nĩ ta indo ta ici, nguo cia kwĩhumba ũguo auga, nĩ tũrĩ na iganda ici iratũthondekagĩra mask na iraequipwo mũno na kũrĩa Makueni na kũgwa Charity Ngilu? Maũndũ maya mothe tũngĩ control atĩa, Mũthiora? Wa mbere, nĩ twĩtĩkĩre atĩ Kenya ndĩrĩ harĩa twĩciragia ĩrĩ. Twĩciragia ĩkũ? We think we are a middle income country, no ma nĩ atĩ we are not there yet. Twĩciragia twĩ kũraihu, ĩ no tũtirĩ. Tũtikinyĩte ho. We have a fake or plastic middle class, na hau niho thĩna ũrĩ. Twĩtĩkĩre atĩ we are still trying to get there. Koguo maũndũ maya manene twendaga gũkorwo twĩ namo rĩ, nĩ twĩtĩkĩre atĩ kwĩ hĩndĩ magoka, no kahinda ti gaka. Twĩyende atĩ ta ũrĩa tũkoragwo na ũiru rĩ, ndaigua Mũthoni nĩ aranjirie biacara rĩ, ngarega gũthiĩ kũgũra kuma kũrĩ we nĩgetha asifaulu aniache. Twĩyende atĩ indo iria cirathondekwo Kenya, made in Kenya, cikorwo ciĩ priority itũ. Kwĩ rĩmwe andũ mendete kuga, "By the way, ĩno thaa njĩkĩrĩte ndagũrire London." Nĩ tũtige wana ũcio. Ĩ nĩma. Nĩ twethe indo iria cithondeketwo Reke njuke na Kenya. kĩratũ kĩa nimeuziwa na Dauo Mathai. Eni. Ngothi ĩyo. No akenya nao rĩ, mamenye atĩ nĩ magĩrĩirwo gũthondeka indo quality, indo cikinyĩtie standard, na hau niho thirikari ĩngĩteithia Ĩ nĩma. atĩ ĩke standardization, tondũ kwĩ indo imwe wonaga ciĩna mark ya KEBS, no warora ũkarigwo monire atĩa mark ĩno ya standardization, tondũ ndĩkinyanĩirie. So let's be patriotic, let's deliver value for Ngwĩciria ũracoka every kũrĩ shilling. thirikari, tondũ wa rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ndathiĩ kũgũra kĩratũ kĩu ndĩrenda mũno kũ promote gĩkĩ kĩa Mathai ũyũ, ici macuragia nĩwona, no agakwĩra, "Hii ni ile ngozi, madam," no agakĩnyenderia karatũ kau gacando kau akendia 1800, yet ici ũrona rĩu ciragũrwo na gũkũ cikauma na kũu Uganda na andũ maratũwe kĩnyamũ ũrekĩra wiki gĩkaumana, kĩragũrwo 300. Koguo thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũgĩũka haha ĩequip Mathai ũyũ. Eni, nĩgetha production rĩ, nĩyo economy of scale, nĩyo ĩtũmaga indo cikorwo na raithi. Tondũ Mathai ta ũcio rĩ, arathondeka pea 100, no he mũcaina na kũu Hubei, we mũthenya ũmwe athondekaga pea 1 million. Koguo cost ya ũrĩa wa China rĩ, ĩ thĩ mũno. Koguo ũrĩa nĩ akũhota gũkwenderia raithi as compared to mũmathai ũyũ. Na difference nĩ atĩ ũyũ wa China rĩ, thirikari nĩ ĩthondekete an industrial park kũrĩa thitima ĩ thĩ, nĩ mũhete access to finance, nĩ trainĩte andũ a kũruta wĩra. Koguo Ona all he gũkorwo needs to do, magĩtũma mĩrigo yao na Kenya rĩngĩ ma taxes ti magoro kwao. Eni, nginya taxes nĩ friendly, tondũ njiguaga ta China na mabũrũri mangĩ atĩ wona thoko na kũu nja wendie kĩndũ, ũthiaga ũgetia rebate, thirikari ĩgakũrĩha tondũ wa ingenuity ĩyo yaku, atĩ nĩ ũthondekete mawĩra. No tũtirĩ na policy ta icio gũkũ gwitũ. Koguo thirikari yateithia productivity yambate, costs ya indo citũ nĩ kũgwa. No warora ũrĩa mareka nĩ the exact opposite, tondũ ta budget ta ĩno yahĩtũka, thitima nĩ cikwambata, maguta Magũkorwo me igũrũ, so our goods will be priced out of the market. Koguo tũtikũhota kwendia indo. Ta rĩu ira president nĩ aracainire agreement na EU nĩgetha tũhote kwendia indo thĩinĩ wa European Union. Oh yes. No warora costs ya gũthondeka indo icio gũkũ rĩ, very expensive. Onokorwo nĩ mahũa ta maya mahandagwo gũkũ Kenya, yes, tũgatwara ĩni, cost itũ kahinda gaka ĩ igũrũ mũno. We are not able to compete. So unless we address these things, ndirona tũkĩhota gũ compete nĩgetha twendie indo citũ na kũu tuone dola icio, tondũ twendie indo mabũrũri maya mangĩ tũrĩhagwo in dollars, na dollars ciakorwo ciĩ in high supply in Kenya nĩguo tũgũteithia exchange rate itũ. Okay. Tũtagwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, rĩrĩa ciringi yate value against the dollar, thirĩ ũrĩa twĩnaguo ta rĩu for every $1 increase, thirĩ witũ haicaga na hakuhĩ 42 billion. Hatirĩ ũndũ tweka, ti mbia twakomba, no thirĩ nĩ wahaica by 42 billion. Koguo yathiĩ wiki ĩngĩ ĩhaice, same thing happens. Okay. Koguo hagakinya handũ tũremwo nginya kũrĩha, na ti atĩ nĩ gũkomba tũrakomba mũno, it's just that our balance of trade is not in our favor. Ndĩrona tũthiĩ tũgũkorwo na rĩrĩ na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wĩ haha. Nĩ thengio nĩ gũtũtarĩria ũrĩa ndora ĩkĩhana, ũrĩa economy ĩhana, na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmĩhũra njeki. Niĩ nĩ ndaigua ruo wa gwĩta Sri Lanka mara manyitana, nĩ tondũ nĩ nyonaga ũrĩa kũhanĩkaga thikũ ici. Bũrũri anga wagwa naguo nĩ wagwa, gũgokĩra nayo. It will take at least 2 generations, maybe 3. Ĩyo nĩ mĩaka hakuhĩ 70. Imagine. Na Kenya twĩ hau na mĩario ta ya Moses Kuria ũrĩa wĩ in charge of trade, ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũteithia nĩgetha investors mone bũrũri ũrĩa rĩ wĩna a conducive environment, no tũtware mbia citũ kũu. Nĩwe ũramaskata. We need to up our game. Haya, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, majority of PSV drivers fail license renewal test. Nĩ kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ NTSA gũkorwo makĩmũrĩka andũ aya, ĩrarĩ mandatory andũ othe makorwo magĩkwo test na nĩgetha monekie ũigĩrĩrĩki wao thĩinĩ wa mabarabara-inĩ mao na ole wao, kana just to imagine Muthiora 18% only marakorirwo makĩoneka mena ũigĩrĩrĩki, just 18%. Ũguo nĩ gũtuonia atĩa? It's not a surprise. Na ũmũthĩ anga nĩ mũthenya wa kũ-praise media, tondũ nĩndĩraririkana gwĩ story yekĩtwo one of the media houses ĩkĩonania atĩ ingĩbatara kuona driving license njagĩrĩirwo gũtinda ngĩthiĩ driving school. Kwĩ namba ingĩhũra ndĩhe mbia cigana ũna na nyone a driving license. Koguo a lot of the driving licenses cia andũ arĩa monaga accidents ti genuine, nĩ iria ciagũrirwo na mũrango wa na thutha. No tuge NTSA nĩ mararuta wĩra, tona kinya guoya makwanga mendetie na gũkũ macinani, kana nĩ guoya tu? Nĩ mendagia guoya, no thĩinĩ wa structures ciao nĩ gũkoragwo na ungumania, na hau nĩho rogue drivers maumaga, hau nĩho unqualified drivers monekaga, and other unsafe road practices. Then tucoke harĩa Kenya, aingĩ aitũ tũtikoragwo na ũigĩrĩrĩki atĩ unless there is a police officer niĩ ndikorora traffic light kana markings ya barabara kana other road signs just because I can get away with it. So as a people nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna values. Ũrĩa mũndũ athire cukuru agĩthoma rĩ, hatiarĩ ha kũhĩtũka kĩgerio. No athiĩ driving school nĩwerwo wakora bara ĩmakĩtwo ũũ rĩ, ta rĩu tuge ũndũ practical, ũngĩthiĩ bara rĩ, kwĩ bara ta highway, ta rĩu tene bara ĩno ya kuma Westlands ũthiĩte nginya hakuhĩ Limuru rĩ, nĩ kwarĩ na rũthingo. Kwarĩ na harĩa wamenya nĩ wakinya Nairobi. Rĩu nĩ ũĩ atĩ ũnyitĩte bara ĩmwe Ndũngĩka U-turn. Rĩu he bara ici cia kawaida rĩ, citarĩ rũthingo rũu rĩ, Oh, yes. nĩ hakoragwo na raini straight. Raini ĩyo straight rĩ, ĩkoragwo yugĩte atĩ hau ndwagĩrĩirwo kũhũra kona Nĩma. na ndwagĩrĩirwo kũ Ona overtake. gũcenjia lane. Ĩĩ. No andũ aingĩ rĩ, nĩ maignoaga. Na ti atĩ ndoĩ. Nĩ athomire cukuru, agĩka kĩgerio, akĩhĩtũka, no tondũ hatirĩ mũndũ ũramũbuata rĩ, ndabuataga ciria icio, na ona nyitwo rĩ, nĩoĩ yaruta 200 kana 100, they will go scot free. Koguo akona handũ hanjererwo rĩ, niĩ ngwĩka ũrĩa ndĩrona hagĩrĩire, that which will suit me even if it will inconvenience others. Koguo NTSA nĩ thiĩ na mbere na crackdown ĩno, tondũ bara ici rĩ, cioyaga breadwinners, cigatũma mũndũ ũngĩrateithirie bũrũri kahinda karaihu atuĩke dependent na maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Haya, thengio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera. Mamu, nĩ twamũrĩka marĩa mothe me ngathĩti-inĩ ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũkũhe kanya tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno mũndũ ũretwo Anthony Kariuki K Kariuki. Ũyũ nake nĩ Ndageithĩka. mũtongoria, nĩngwĩrĩte nĩ wa civil society, ndararirikana nĩ ĩrĩkũ. Na mũndũ ũretwo rĩrĩ Toma nĩ arauga ngũgeithie mũno, wĩ njamba njĩthĩ and you are a role model to many. Good morning. Karibu Muthingi. Asante sana. Kanya nĩ gaku tũkĩrĩkĩrĩria rĩu, Mũthiora. Rĩu niĩ ngũhoya eroreri aitũ ũmũthĩ moe kahinda kao kũbuata deliberations iria cigũkorwo ciĩ bunge. Today going forward will be historic, tondũ twĩna mbirũ tũrerwo atĩ yahĩtũka rĩ, nĩ ĩgũteithia economy ya Kenya. No ma nĩ atĩ arĩa mamĩgereire nĩ monete kwĩna mahĩtia kũndũ kũna na kũna, na bunge ĩna chance ya gwĩka amendments, no anene aitũ, tondũ wa mwena ũrĩa marũgamĩte, no mage gũkorwo me open minded. Nĩ tũrore anene aitũ ũmũthĩ kana makũrũgama na Wanjikũ kana makũrũgama na nda ciao. Nĩguo. Twamacagũrire nĩgetha ma represent interests citũ. Oh, yes. Kahinda gaka rĩ, nĩ tũige ciama citũ kando, nĩ tũige coalition kando, nĩ tũrore ũndũ ũrĩa ũngĩteithia bũrũri, tondũ Kenya is walking a tightrope. Ciringi nĩ ĩyo nĩ yakinya handũ ĩtarĩ yakinya. We are still import dependent. Tũtira raise revenue cia kũigana kũrĩha pending bills iria ciĩho, na ndawa nĩ atĩ for the next financial year no tũthondeke mũtaratara ũngĩteithia Kenya. Koguo ũmũthĩ akenya othe ndĩramahoya marore MPs ao makũruta wĩra ũhana atĩa, na hahinga ũmũthĩ tũtikanoge nginya the whole process ya budget ĩno ĩrĩke. Thank you so much. Tũtigagĩkorwo haha ũrĩa gũgũtuithanio cira rĩ, tũtigagĩkorwo nawe haha tũmũrĩke matua mau wakorwo ũkiuga. Yes. Thengiũ mũno nĩ gũka gũtuonera kanya, na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno, ona kwaria nĩ ũracira wega, na ndĩrwo ngũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ mũno, a Samuel Kerandi Dennis kuma all the way from Nyamira County, Charles Lwanga, ndĩrona messages cianyu mũno. Thengiũ Dennis. Ndĩraigua nginya kwĩna andũ a Nyamira. Ĩĩ, nĩ Nyamira, na ugire nĩ Migori. Bũrũri ũkũrire ũyũ. Na Vincent Ogutu. Yes. Thengiũ mũno Ngugi wa Mũricho, asanti. Arĩa marauga atĩ nĩ show njega mũno, na harĩ mũndũ wa njĩra ametamani kufanya show na sisi. Ũguo nĩguo aranjĩra. Ũcio tũgũtigĩra Benja. Ngwĩciria nĩona message ĩyo. Nĩguo. Na ũcio nĩ akũhũrĩrwo thimũ, tondũ ĩno nĩ TV ya ĩrakũria Akenya. Andũ othe. Ĩni. Oh yes. Asanti MC Alosi Gitao Kamjoro, thengiũ mũno mũniu. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages icio ciothe iria citũ ũtũkonie nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ. Thengiũ mũno Mũthiora, ũkorwo na wiki ndathime, tũgagĩethana o rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Yes. Asante. Thengiũ mũno. He timu ĩtagwo Shabana ya kuma kũrĩa Gĩthii. Oh thutha my. Wa mĩaka 17 nĩ yacoka Premier League ya Kenya. Ndamĩgweta tondũ Shabana rĩ, aingĩ moragia rĩtwa rĩrĩ rĩaumire kũ. Oh yes. Nĩ ta rĩtwa Hustler ũrĩa twanjirie ũguo, raisi Jina mbaya tukaigeuza ikakuwa jina nzuri. Shabana gutuikaga ari mutumia wa India. Koguo what's in a name? Iyo niyo story ndĩrenda twĩririkanie tondũ nĩ timu ya Gĩthii embraced by the community. Wow. No rĩtwa rĩ nĩ ti rĩa rĩao, kũrĩa India. nĩ kũreherwo mareheirwo. Ithuĩ hustlers rĩ nĩ twĩyũrie ũguo tũraigua rĩu kwĩna hustlers matuĩkĩte mũngĩkĩ nĩ tũregei maũndũ maya ma kũheo marĩtwa tũtangĩ own ithuĩ ta andũ. Oh yes. Yes, twĩ a Kenya. Thank you. Thank you. Na mũndũ etĩire gũkorwo arĩ mũkenya bora tuige ũigĩrĩrĩki harĩa we ũrĩ ũtigĩrĩre nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire at the right time with the right motive. Yes. And congratulations Shabana. Aya, asante sana. 17 years. Nĩ ndamĩonire mũthenya wa ira mohoro-inĩ. They are back to the league. Asante sana Muthiora rĩngĩ tũrũgie ithaa rĩa thaa ithatũ cihandĩte wega niĩ nĩngũkorwo ngĩcokereria tuma na Muthiora Kariara njamba ndongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ningĩ no mũteteri wa ihoto cia andũ na ningĩ no mũteti mũtongoria na no mwakiri no wakiri na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩwe tuma nake kĩreka rĩu tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria niĩ nĩngũkorwo ngĩcokereria reke tũrũgie ithaa rĩa thaa ithatũ tabarĩra igagarũra ĩrĩhinga rĩrĩa cirĩhanda thaa inya cia rũcinĩ ngetwo Muthoni wa Wambugu. Asante. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange Ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ Your Lady wa Itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngatho muno mwiroreri witu ithaa ria thaa 3 rĩkahĩtũkia na ndagĩka 5. Niĩ ngetwo Muthoni wa Mbũgũ Nyarari. Asante sana kũrĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra page yakwa Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, ona ningĩ page itũ ya Facebook at Muthingi TV, Twitter, Instagram, TikTok guothe ũguo noguo tũkĩĩtaga, nakuo mwena wa YouTube nĩ Muthingi TV Digital. Na koguo the no ũgĩtũkore tabarĩra citũ ciothe na ikereka rĩrĩ kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Harĩ inyuothe mũratwĩrorera twĩna njamba ndongoria bũrũri wa Kenya, aya nĩ arĩa makĩragwo mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa mathabu ma bũrũri wa Kenya. Tũingĩre kũrĩa thirikari-inĩ, tũingĩre ũhoro wĩgiĩ treasury, maũndũ macio mothe, economy ya bũrũri tũgũkorwo tũkĩmĩithĩrania na economist rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo David Buthia, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka bũrũri ũrĩa ũhana ona tũkĩwethagĩra kĩhonia. Ningĩ we nĩatũtarĩre na tondũ maũndũ ma mbeca o toguo ngugĩte hau kabere, maita marĩa maingĩ werwo ciringi nĩ ĩragwa, ndora nĩ ĩrambatĩrire, ndora nĩ ĩragũire, macio nĩ mathabu tũtahotaga wega na tigũkĩrigĩrĩrwo no ũrĩa rĩngĩ terminology ici cigĩkorwo ikĩrĩ nditũ kidogo, no tondũ wĩ haha nawe nĩ ũhetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtwara ikinya gwa ikinya. Ũmũthĩ tũrauga nĩ close by close o ta ũrĩa mbunge magũkorwo magĩka the third reading ĩgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ finance bill, makũmĩthoma clause by clause, na ũguo naiguo no gũtũkorwo tũgĩka. Karibu sana Buthia. Karibu mũno na nĩtwakena kũnyitanĩra nawe. Oh yes. Geithia mwĩroreri witũ ũkĩmwĩra marĩtwa maku, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũrora bũrũri ũrũgamĩte haha kinya nĩ economy. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Buthia. I am an economist by profession. Tũroraga mathabu ma thirikari ũrĩa maikarĩte na ũrĩa economy ĩrathiĩ na mbere na kana bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere in terms of development na growth na matua marĩa marakinywo nĩ thirikari ciĩtagwo policies cia gũtũma economy ya Kenya kana bũrũri ũngĩ wothe ũthiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa mangĩenda ũkinyanĩre. Nĩguo. Haya, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe itakũria umĩte kũ, gĩcigo kĩrĩkũ, kana ũtwĩre kaũntĩ ĩrĩa umĩte, na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgũkorwo na ciũria nyingĩ cikwĩgiĩ, tũgũkorwo nyingĩ ciĩgiĩ bũrũri. Niĩ marĩtwa makwa ũguo ndauga njĩtagwo David Buthia, njiarĩirwo na ngarerwo Gĩbĩri Nyandarũa, handũ hetagwo Gĩta. Na kũu nĩkuo ngĩthomeire na ngakĩthomera Nyahururu High School, ngacoka ngathomera Chuka University, na rĩu njikaraga mwena wa Nairobi Utawala. Okay. Karibu sana. Thank you nĩ gũtũtwarĩra ihenya brief history yaku, nĩ twakena. Right now twĩna economist. Economist rĩ nĩ Kĩbakĩ. Rĩu economist rĩ ĩtwaraga kũrĩ mũtongoria ũcio wa bata mũno arohurũka thayũ, na nĩ mũtongoria tuonire akĩruta wĩra mũthaka, ti kuga arĩa makoretwo kuo matiraruta wĩra, no mũndũ mwega nĩ akĩrwo mwega hĩndĩ ĩrĩa akĩruta wĩra mwega, na koguo tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ kĩu ekire kĩu tũmaga tuge nĩ mwega, macio nĩ tũkũmũrĩka. But where are we as a country? Thengiũ mũno nĩ kwamba kũndirikana mũthuri ũcio wĩtagwo Moi wa Kĩbakĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ekĩire bũrũri ũyũ atanahurũka na Ngai akĩmũhurũkia ũhoro. Nĩguo. Na njuge ngĩthoma hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga ndĩ campus nĩ ndamũroraga mũno na agatuĩka nĩwe mentor wakwa mwena-inĩ wa economics, tondũ maũndũ makinya marĩa akinyũkagia no korwo ndaragĩrĩra mũno. Yes. Makinya mau nĩmo matũtũragia nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũkarora development iria ekaga hĩndĩ ĩyo arĩ gĩtĩ-inĩ na iria andũ ta rĩu thaa ici mareka, ũgakora ye arĩ selfless mũno na matua marĩa atuaga, ndatuaga nĩ ũndũ wa politics, atuaga nĩ ũndũ wa leadership na harĩa aramenya bũrũri ũyũ ũbataire gũthiĩ. Oh yes. Na rĩu ta rĩu economy-inĩ ya Kenya, ngĩingĩrĩra mũno wa economy ya Kenya, nĩ tuonete makinya maingĩ mũno makinyũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na mangĩ ona matirĩ marambĩrĩria no nĩ matanya mao, na maũndũ marĩa maingĩ makinyũkĩtie he mamwe tuonete mega, na mamwe tukona matiratwarana na ũrĩa kũngĩbatarĩka. Tugakiuga marĩa mega no tũkĩende mathiĩ na mbere, na marĩa moru no hoe ona korwo no kũhotekeke matigwo gwĩkwo thaa ici, tondũ twarora tukona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo rĩ, kwĩna ritho rĩa gũteithia mũndũ wa kawaida, na kũrĩ ona ritho rĩngĩ rĩa kwenda kwĩyonania ta mũraruta wĩra, no matiraruta wĩra. Na he ũndũ tugaga atĩrĩrĩ tũgĩka economics, atĩ kwĩna assumptions, maũndũ twĩciragĩria no mathiĩ na mbere, na tũkamekĩrĩra mũno, no tugacoka tũkamaka atĩ maũndũ mau mũico mũico matinathiĩ na mbere ũrĩa tũrerĩgĩrĩire mathiĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu he maũndũ tugaga atĩrĩrĩ, tũngĩongerera demand ũrĩa tũretia indo, ũrĩa tũracienda, aya kũmaanisha atĩrĩrĩ, naguo supply ya indo icio rĩ no ĩgũthiĩ na igũrũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũra supply rĩ nĩ ekwenda gũ supply indo icio na tondũ nĩ irendwo thoko-inĩ thaa icio. Tugakiuga atĩrĩrĩ, mau nĩ maũndũ tũngiuga nĩ general ũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere, no marĩa mehingĩire rĩ nĩ harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, mũthenya rĩ tũrauga nĩ ndĩrenda gũgũteithia, ũtukũ rĩ ũrandiru na maũndũ maku we mwenyewe marĩa megwĩtongia kana makũhe rĩtwa, ũtekwenda kũmenya mũndũ wa thĩ ũrĩa araikara akũgunĩka. Thank you. Haya, asante sana David Mbuthia, economist, rũcinĩ rwa ũmũthĩ woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtaũkwo twĩ ta bũrũri tũrũgamĩire ha. Ngathĩti ya The Daily Nation hutie na nĩgetha twambanĩrĩrie naho in our page 4. Ĩrauga this is what awaits Thuge. Ũyũ nĩ ũrĩa ũrakorirwo agĩcagũrwo gatagatĩ ka atandatũ arĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha akorwo akĩkorwo nĩwe gavana wa bengi ya kĩmabũrũri kana tũngĩkiuga Central Bank of Kenya, na nĩ akĩingĩrire hau. No ngathĩti ĩkuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na noguo ĩrauga ikereka-inĩ rĩrĩ, gũkorwo na gĩthomo kĩu gĩothe, degree icio ciothe, experience ĩyo yothe, nĩ kũrĩ na moritũ agũkorwo agĩkorwo namo. Will be forced to make tough decision on how to balance the monetary levers available to the CBK and lease inflation. Macio nĩmo mathĩna marĩa magũkorwo ho. Gũkerwo gwa kahinda ka mĩeri 6 ciringi ya Kenya ĩgwĩte na gĩkĩro gĩa 13%. Ta thuthaũrĩre mathabu mau mothe na njĩra hũthũ, ũtwĩre bũrũri wa Kenya rĩ twĩa. Reke njuge nĩ thengio nĩ kũnjũria kĩũria kĩu. Na no twambire tũrore economy ya Kenya kuma harĩa mbere biũ, maũndũ maya mothe matanambia, ũhoro-inĩ wa economy ya the world economy. Oh yes. Nĩgetha tweheretie maũndũ ma siasa mothe na ũrĩa handshake na kĩ, tweheretie story ĩyo yothe. Economy ya the world, ndauga world including nginya mabũrũri maya mangĩ mothe, nĩ yambire ĩkĩhutio mũno mũno nĩ kĩrĩa twĩtaga COVID-19 pandemic. Yahutio nĩ COVID-19 pandemic, ĩgĩthiĩ kũhonerera rĩ, gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo mbara ya Ukraine na Russia. Mbara ĩyo ningĩ ĩgĩthingithia economy ya thĩ yothe in general, na ndauga thĩ yothe rĩ, Kenya ĩrĩ o ha. Rĩu nĩkĩo tuonaga atĩrĩrĩ, tuonete atĩrĩrĩ, economy ya Kenya, sorry to say, nĩ ĩikũrũkĩte na no ĩraikũrũka nginya thaa ici. Na nĩgetha wĩtĩkie nĩ ĩraikũrũka rĩ, thirikari ĩratwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona mũtu wa 170. Thaa ici rĩ, ira rĩ, ira hwaĩ-inĩ rĩ, ndĩrona mũtu no kwambata ũrambata, thaa ici ũkinyĩte 130, 230. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgĩũke kura ma 130. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, despite atĩ thirikari nĩ ĩrenda kuonia andũ atĩ nĩ ĩraruta wĩra rĩ, the fact remains atĩrĩrĩ, makinya marĩa ĩrakinyũkia rĩ, he information ĩrarekereria ĩkiuga nĩ ĩraruta wĩra, no twarora tũkona atĩrĩrĩ, hatirĩ wĩra ũrutĩtwo. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno sector cia thirikari ciothe cikĩra andũ ma ũrĩa economy ĩhana, nĩ atĩ economy ciothe cia thĩ ng'ima, tiga Kenya yothe, economy nginya iria nene tũiguaga, iria nene ta Germany, economy icio no iragwa, na economy ĩrĩa tũngiuga ĩ sustainĩte wega no anga ya America, nayo no ĩra decrease o ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Koguo America nĩo marĩ top. Yes, yes. economy ya ta Sweden, America na icio nĩ nene. Na rĩu warora tukiuga economy nĩ njega rĩ, yes, tukorwo tukiuga atĩa nĩguo sustain hĩndĩ ĩrĩa tuga economy tũhũthĩre ona Sweden, nĩwe no tũhũthĩre tuge America rĩngĩ tuone nĩ ũndũ wa super power. Nĩkĩ kĩu Sweden mena kĩũĩ tũrauga economy yao nĩ ĩreka wega? Tũngĩamba kũrora economy tũrora kũrora atĩrĩrĩ, yes, sustainability ya economy ĩyo na standard of living ya andũ acio me kũu. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ acio angĩkorwo wa mbere tuge nĩ marĩaga na makahũna gũtarĩ, nĩ marĩ gwa gũikara, na ũngĩthiĩ kũu biacara ũngĩambia rĩ, ti ta ũguo tuonaga gũkũ part of kĩrĩa overtaxation nĩ ĩthiaga na mbere, business nĩ ithrivaga, okorwo nĩ kĩndũ ta salaries rĩ, andũ aruti a wĩra nĩ mahotaga kũrĩhwo wega na matisubjectagwo kwĩ tax icio nene. Again indo ciĩtagwo indicators cia development ta ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkoraga kũndũ kũu ta rĩu kũndũ ta Italy ũkoraga ũkoraga nĩ free na nĩ mahotete gũtwara life expectancy okorwo nĩ andũ akũrũ, ndũbataire gũkua Italy ũtakinyĩtie mĩaka 89 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu okorwo nĩ Kenya rĩ, ũgakoraga gwitũ nĩ 78 kana 76, rĩu ũgakĩona o nĩ mahote ku advance mũno ũhoro wa health, ũhoro wa security, ũhoro wa attributes ciothe cia economy. Nikĩo tũrauga atĩrĩrĩ, he economy ci igũrũ gũkĩra iria ingĩ. Motungata rĩu marĩa niĩ hũthagĩra rĩ, nĩ ndoretwo nĩ thirikari yakwa. Yes, na okorwo nĩ ku access, okorwo nĩ basic needs with the needs. Rĩu nĩ ũthiaga ũgakora kũndũ ta United States nĩ makũheaga nginya mbeca, thirikari ĩgakũhe mbeca by the fact by the fact of atĩ we ndũrĩ mwandĩke, ũgaikagĩrio mbeca nĩgetha wĩtirita. Na nĩ kũmaheanaga wagĩa mwana? Ĩĩ, nĩ Germany. Germany maraugĩte wona wagĩa mwana ũkarĩhwo nĩ thirikari. Rĩu tukiuga nĩkĩo niĩ ngoragwo ndĩ critics, na ndĩrarĩ critic mũnene mũno wa finance bill ĩrĩa yathomwo rita rĩrĩ, nĩ tondũ the fact remain nĩ ndĩramenya atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrendwo mbeca nyingĩ mũno cia gũthondeka economy, na ti wega biũ kwendethia na mbere na gũkomba na kũhũthĩra mbia cia economy na njĩra iria irahũthagĩrwo nĩ thirikari. Na ngetĩkania na mũno. So what is the reality? Reality ĩrĩa ĩtaraumũkanio nĩ atongoria rĩ, ya situation ya Kenya nĩ ĩrĩkũ? Reality ĩrĩa ĩtaraumũkanio nĩ atĩrĩrĩ, tũkombete mbia, tũgakomba, tũgakorwo atĩrĩrĩ, ona mwana ũrĩa ũraciarwo rĩ, arĩ ona thirĩ. No reality ĩrĩa nyingĩ nene ĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra rĩ, andũ matigeterere mũtũrĩre ũcoke thĩ na ihenya. Atĩ rũciũ ũkore mũtu nĩ wacoka 170, maguta nĩ matiga gũthiĩ ũguo marerwo nĩ mekuongererwo macoke thĩ, andũ matigeterere. Tondũ rĩrĩ, thirikari rĩ ĩbataraga mbeca kũruta wĩra na andũ. Nĩguo. Ũngĩaga mbeca rĩ, ndũngĩhota kũrutĩra wĩra mũingĩ. Na ũtangĩona mbeca thĩinĩ wa economy mwĩrwo mwĩ nacio gũkũ thĩinĩ, no mũthire mũgethe kũ na nja. Mũngĩraga kũruta magoti rĩ, mũtingĩrutĩrwo wĩ. No nĩ ndĩrama question ngamoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrenda arute igoti rĩ, no mũndũ ũrĩa mũkĩka siasa mũraugaga nĩ mũhũte, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ mũrenda arute igoti. Ngamera atĩrĩrĩ, he mũndũ wetagwo classical economists, andũ acio a tene manjagia economy. Maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kana bũrũri nĩ ũrakũra rĩ, rora indo iria ũraruta. Ĩ tondũ tũkerwo atĩrĩrĩ, tũrutaga bataraitha, tũrutaga ta ngũnia cia mbembe ta 600. Na Tanzania rĩ, ĩrutaga ngũnia cia mbembe ta 500. Waringithania 600 na 500 rĩ, ũkona Kenya ĩ mbere. Rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ developĩte gũkĩra Tanzania. Nĩwanyita? No rĩu rĩ, he maũndũ mau nĩ mahĩtũkirwo nĩ ihinda, gũka mũndũ ũngĩ wĩtagwo Keynesian. Akiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩtiga kũrora kĩrĩa andũ mararuta rĩ, tũrore the life ĩrĩa araikara, mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ araruta kĩrĩa rĩ, life ĩrĩa araikara. Akorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ ndarathĩnĩka mũno, na mũrutĩre wa icio ũrauga nĩ ciarutwo rĩ, ũrĩa cirarutwo rĩ, ndũ he ũndũ ũngĩrutithia mũndũ wĩra na mathaa 24 atinde akĩruta wĩra akĩnogaga, no arakĩruta wĩra, na he ũngĩ ũraikara mathaa 12 na agaikara wega na ndarakĩruta mũno. Akiuga atĩrĩrĩ, quality of life nĩyo tũkũrora tũkĩdecide atĩrĩrĩ kana economy nĩ ĩrakũra. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, hena ĩrĩa ndathoma finance bill rĩ, nĩ ndĩra understand na ngetĩkanĩria na chair of the cabinet ũcio wĩtagwo MP Kuria Ndung'u. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara mbeca nyingĩ mũno na tũtirenda gũkomba ithuĩ twĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza. Na ngetĩkania nao, no ngacoka ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtikwenda gũkomba na inyuĩ mũtigacokie mũtũrĩre wa mũkenya wa kawaida thĩ, aikarage maica moru gũkĩra marĩa araikara thaa ici. Tondũ wauga nĩ kuongerera magoti rĩ, ũramaanisha atĩrĩrĩ, maũndũ ta rĩu okorwo nĩ igoti rĩa maguta rĩ, Oh yes. angĩkorwo nĩ rĩrarĩ 8%, Rĩthiĩ 16. Rĩgũthiĩ 16, kũmaanisha atĩrĩrĩ, ũmenye petroleum na petroleum products rĩ, nĩcio i-drivaga economy ya bũrũri. Oh yes. Ũngĩongerera maguta rĩ, definitely rĩ, wongerera indo ciothe, transport, basic needs Thitima. ciothe, nginya Ciothe maĩ. biũ. Rĩu rĩ, mwena ũyũ rĩ, ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũcokia ndĩracokia uchumi na thĩ, na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tũrakuona ũgĩka policies na ũkoya measures cia kuongerera life of the, the standard of living ĩgathiĩ thĩ na cost of living ĩkambatĩra. Koguo no ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gũgĩka rĩ, nĩ kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ, ĩ toguo ũratwĩra reality. Ĩĩ. Ũguo na mwĩhoko ningĩ. Ũgeterera Ta atĩ rũciũ. Ũgathiĩ supermarket, ũgeterera atĩ nĩ ũkuona atĩ cukari nĩ wagwa, maguta nĩ magwa. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na nĩ ũreciria nĩ mareka wega gũkorwo rĩu tũhingĩte mĩrango ya gũkomba, twambe rĩu tũ-work na thirĩ ũrĩa twĩ naguo? Nĩ ũrona tarĩ strategy njega? Gũthiaga atĩrĩrĩ, na ona mũndũ nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, economics, ona andũ magĩthomaga economics, matithomaga economics maũndũ manene. Mathomaga economics in terms of choices iria ũreka, decision iria ũreka, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mabataro rĩ, matithiraga. Kĩrĩa gĩthiraga rĩ, nĩ resources iria twĩnacio kana mbeca cia kũruta wĩra ũcio wĩ mbere itũ. Rĩu choices iria ũgwĩka, ũkauga atĩrĩrĩ, ndikwamba gwĩka ũguo, gwĩka ũũ, gwĩka ũũ, tondũ mabata nĩ maingĩ na resources nĩ nini. Oh yes. Rĩu thirikari ya Kenya rĩ, ĩna matua ĩtuĩte, ndigũkomba. Naguo matua mau ĩtuĩte ndigũkomba rĩ, ti kuga atĩ ndĩrabatara kũhũthĩra mbia, no nĩ kwendwo rĩrĩ, ĩnyihie mũtaratara wayo wa kũhũthĩra mbia, nĩgetha mbeca iria irendwo rĩ, cikorwo nĩ mbeca nina nini, nĩgetha matikagĩe na pressure ya gwĩtia magoti maingĩ mahote gũkava budget yao. Nĩwanyita? Wega biũ. Ĩĩ. Tũthiĩte wega mũno, thengiũ David Booth, economist. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩ handũ njĩnjie kũrĩ maũndũ maragũkenirie na marĩa matarĩ mega, ugire mega na moru. Tũingĩre thĩinĩ wa the finance bill ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ for the third reading, na ngathĩti ĩrauga voting likely to drag into late night, ona probably ikinyagĩrie kinya mũthenya wa rũciũ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, maugĩte magũkorwo magĩthoma kipengele kwa kipengele. No nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ housing levy, tũgathoma tũkerwo tũramĩikũrũkirie kuma the proposed 3% to 1.5, nĩ mwetĩkĩranĩra? Ĩĩ, aca. Rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ kwĩgucia. Nĩ marĩkũ maũronire mega na marĩa ũronire me moru in the proposed finance bill 2023 2024? Reke njuge finance bill hakwa, nĩ ndĩronaga andũ aingĩ magĩ concentrate mũno na ũhoro wa housing levy. Mũno. Na niĩ ngiuga, niĩ hakwa personally ndĩronaga housing levy is a positive, nĩ kanyamũ kega, either ĩ mortgage kana ĩ tax, whichever way, nĩ ndĩronaga nĩ kaũndũ kega, tondũ kũringana na ũrĩa president aramĩereza na kũringana na ũrĩa ndĩranyita nĩ atĩ nĩ mbeca ciracokererio handũ cihũthĩrwo na project cia gwaka nyũmba. Nyũmba rĩ, ũmenye ĩgũka na maita merĩ. Nĩ kũ upgrade andũ arĩa maikaraga nyũmba njũru maikarage nyũmba njega, ũrĩa tuonaga kũrĩa Singapore. Kana rita rĩu ũhoro ũcio ũngĩ nĩ wa gũ providera unemployed youths na entrepreneurs na opportunity ya job. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, ĩyo yarehe ũguo rĩ, nona no ririkana ũrĩa thirikari cirekaga tene ũhoro wa kazi mtaani. Oh yes. Rĩu handũ ha gũtwara kazi mtaani andũ magabieke kũndũ gũtara project itaracokia maciaro manene rĩ, kaba matware magake nyũmba. Rĩu concern ĩrĩa ndĩnayo na ĩrĩa ngũtũra nayo nginya ũmũthĩ Oh yes. nĩ ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩa housing levy gĩkũramatwo, tondũ nĩ tuonete maingĩ ũhoro wa fund. Ĩno haha page ĩno fund page ĩragũthikĩrĩria. Nĩ tuonete maingĩ na fund icio tũcokanagĩrĩria twĩ ta Kenya cikĩiywo nĩ andũ through corruption, through deals cia thutha wa mũrango, na nĩ tuonaga nginya magoti maingĩ maitũ nĩ maremirwo gũkinyĩra magoti mau. Ũgakora mũndũ aranyitwo na cases ta icio akarekererio ũguo. Rĩu ona andũ nĩ mamenyerire gũciyaga. In fact, ona It's a NHIF, tuge NHIF to nĩyo kĩonekete ya ĩngĩchunguzwo mũno rĩ, no ĩrute a lot of details na yonanie ũrĩa mbeca ciramatagwo ũru. Na rĩu rĩ, ona nĩ questionaga tondũ rĩrĩ, housing levy ĩyo ĩrarĩhagwo rĩ, it's a good plan but in the wrong time. Priority. Wanyita? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thaa ici rĩ, tũrarĩ ground ona hustler perspective, atĩ thirikari ĩno rĩ, main aim yayo rĩ, nĩ gũteithia mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ. Nĩwanyita? Oh, yes. Ingĩanjia kũrehe magoti maya maingĩ tũrona rĩ, na nĩ hĩndĩ ĩrambia rĩ, kũgũthiĩ atĩa in the next ta 3 years kana 4? Niĩ hakwa ingĩmera atĩrĩrĩ, it is too early to start implementing some of these big big projects, tondũ in fact angĩkorwo if project ici nĩ igũthiĩ na mbere, ĩrĩ gũthiĩ na mbere ikĩhinyagĩrĩria mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩwe ũraigua the immediate impact of every tax. Nĩma. Na reke ngwĩre, ũguo wĩiguaga atĩ makambuni manene nĩ mahũrwo tax, gũtirĩ tax andũ acio moyaga tax ĩyo magatwarĩra mũndũ wa kawaida, tondũ rĩrĩ wa tax, kambuni ĩrĩa ĩrehaga maguta Kenya rĩ, ĩyo yenyewe tiyo ĩrarĩha, ĩkuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũkuongerera bei ya maguta, nĩgetha tuongerera mbia icio tũkuongerera tuoe tũcinengere thirikari. Nĩwanyita? Yes. Rĩu housing levy ĩyo rĩ, nĩ njega in the plan, no it is in the wrong timing and it is it, it, we have to be assured of the legal framework yake, ndio nĩgetha ndĩgeke atĩ matikaugumie mbeca icio na ikorwo nĩ ikũhũthĩka wega. Ũcio nĩ ũndũ Ũrĩ ũmwe mwega. Ũmwe mwega. Acha tu pause kidogo. Ndiakũgeithia nĩ John Mbũrũ, arauga gĩthe agwĩta gĩthe wĩna ũtaũku mwega wa finance bill na economy ya Kenya at general. Thengio nĩ message yaku. Samuel Njoroge akauga, "Enjoying the show and learning a lot." So do we. Njuguna K Moses arauga, "Tuned from Voi." Voi kũhana atĩa? Salimia economist thuo, economist thuo na oh, kaĩ gũkĩũra nĩ iraingĩra nyingĩ. He was my classmate, Rutuba Primary School. Ugire Rutuba nĩkũ? Nĩ Rutuba kana nĩ Rutuba? Rutuba. Rutuba. Yeah. Ĩtagwo Rutuba. Eh. Kũrĩa Nyahururu. Gĩta mwena wa Kĩbĩbĩrĩ. Nĩ Kĩbĩbĩrĩ? Kĩbĩbĩrĩ nĩ kwa waru? Ĩĩ. Nĩ kũrĩa kwĩ waru nyingĩ na nĩ ĩragũire kwanja waru ngenete atĩa. Haya, moni Nicolok hadi tamati. Huyu ni Daktari Hamza wa kienyeji. Beki Maina arauga, "Mwana witũ wa Nyandarua, big job." Margaret Washeke, the young future, na agĩkiuga, "Ushike tano mzuri mzito." Ucoba wa Macharia akikiuga, "Powerful, the young future." Florence Mwihaki, asanti, arauga nĩ aratũrũmĩrĩra, nĩ waria wega, ko tuned in, na agakiuga, "Ngũgeithie Mũtito wa Njoroge, long live the young future spirit." Couldn't miss this one, tuned from Gachie, Gachie kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ũcio nĩ Likĩrago, asanti. Michael Karuga Karuga, tuned, listening from Narok. Salimia economist David Buthia, economist. Na nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ũkoragwo nakĩo kĩgemainie rĩu na mathabu? Thaa ici? Thĩinĩ wa young kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtitũ wa Njoroge nĩ auga, "Ngũgeithia ko very much tuned." Na Kamau Musenangu, nguonete ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno, sorry ndinahota kũmĩthoma, no ĩno ya Kĩamwangi Division, Gatũndũ South, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, rauga, "Pamoja sana." Kagera Mũriara no kauga, "Ngũgeithie." Harĩ handũ hangĩ wĩhokeirwo mathabu to mathabu namo ũramatambũrũkia wega mũno? Thukuru nĩ wamathomaga, nĩ wamahĩtũkaga? Ũhoro wa economics, reke tuge ti mathabu. Nĩ mathabu, na niĩ hakwa mwenyewe rĩ, reke njuge nĩ kaũndũ ngĩthiĩ thukuru ndathiĩte njugĩte atĩrĩrĩ, ngenda gũthoma gĩthomo kĩrĩa gĩathometwo nĩ Moi wa Kibaki. Agĩũka gũthondeka economy ya Kenya rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, mathabu mau athomaga na ũhoro ũcio nĩ wangenagia mũno, na matua marĩa atuaga nĩ angenagia mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, no aspire mũthenya ũmwe korwo nĩ ngana handle leadership position, ngatuaga matua kũringana na ũrĩa Kibaki endaga. Na nĩkĩo ndetuĩkire ngiuga ndĩrĩthomaga gĩthomo kĩrĩa gĩathomagwo nĩ Kibaki, na ngĩthoma na wendi mũingĩ mũno na desire. Nĩkĩo waiguaga njaragia maũndũ ma economy itegũcoka na thutha kana itegũconoka. Koguo no tukiuge Kibaki nĩ role model, Mwai wa Kibaki? Nĩ my role nĩ model. Role model. Haya, tũgĩthiĩte wega mũno, tũrataũkwo nĩ ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ, na ndona mbeũ njĩthĩ ĩgĩtũma messages ũrĩa bũrũri wĩikaire. From Utawala nĩ Becky Kims arauga, "Ngũgeithie, good job sweetheart." Ah, kumbe una mtu ako hapa. Arauga, "Ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ." Na asanti nĩ gwĩka ũyũ mĩtambo-inĩ. Muthoni Nyarari, my best host, wow, thank you. Ũcio nĩ Lisa Shirumaina, asanti sana kuma Nyandarua nĩ kwarĩ Olkarau kũu nakuo ndĩkwendete mũno, njũkaga na hau wabici-inĩ icio cia gavana. Asanti nĩ messages cianyu o tũgĩũka gũkũria bũrũri ona ithuĩ. Thank you mũno. Cokia nĩ wageithio nĩ sweetheart ĩyo, mũcokerie na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere ũkũria wa bũrũri, na nĩ wagĩtwĩra harĩa bũrũri ũkĩrĩ ũrikĩte ũrugarĩ, andũ nĩ maraũigua. Ngĩrora ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrauga CCTV ĩcucuhĩte ũũ ta gĩtutu kĩa njũkĩ, nĩ wona njũkĩ ciũmbagĩrĩra handũ ikĩmũrĩka, kana hihi andũ nĩ makũiya macukari, maguta ma kũruga, ĩkinya USB ya ciringi 130 juu kĩratũ kĩrĩa andũ mekĩrĩte kĩna ũrugarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia, na niĩ kũringana na ngathĩti ĩyo ndagĩkĩona economy ndĩkĩrĩ o handũ hega, na nĩguo ũrathiĩ na mbere na gũthathaũra. Tũthiĩ na mbere. Na rĩu no nyingĩre ũhoro-inĩ wa harĩa tũrĩ ta economy. Twĩ irima inene mũno as a country. Oh yes. Na reke njuge nigetha na thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Kenya Kwanza no ĩnyite mbaru nigetha maingĩrio itĩ ici twamaheire nene cia ũtongoria. Oh yes. Maingĩrire na kandi ya gũthondeka economy yagĩrire, na nĩ maingĩrire hĩndĩ ĩrĩa economy yathũkĩte mũno, nginya tũkĩona inflation ya Kenya ĩkĩambata mũno. No rĩu ona rĩu nĩkĩo andũ marakarĩte ũguo na mena kĩrĩa, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa macagũrire thirikari ĩrĩa ĩho nginya thaa ici, maũndũ matihana ta maracenjia. Gũtirĩ na immediate improvement ya maũndũ. In fact, tũraroraga tũkona ndora ĩrahamba o mũthenya. Ũngĩrora in 20, 2022 ndora yarĩ ciringi 110 ĩkĩanjia January. Thaa ici ndĩrarorire hwaĩ ndora ĩ 140 shillings. Oh yes, oh yes. No, na no irambata. Na ũngĩrora curve yayo no ĩrathiĩ yambatĩte ũguo, koguo ona ũngĩtua kũrora in the future, curve yayo no kwambata ĩrambata. Tũtingĩgũagũa yani. Ĩĩ, na njĩre Ruto, njĩre thirikari ĩrĩa ĩho atĩrĩ, na Kenya ti itua mbere gũkorwo hau tũrĩ as a economy, tondũ reke ngwĩre, economy he hĩndĩ ĩthiaga ĩkoragwo na maita mana. He hĩndĩ ĩthiaga ĩkambatĩra ĩgakinya maximum, Oh yes. ĩtagwo peak, igũrũ biũ, ĩgacoka ĩgaikũrũka ĩ mũikũrũkĩre-inĩ ũguo, ĩtagwo recession, ĩgakinya harĩa thĩ, hetagwo boom, harĩa thĩ biũ, na nĩ ĩcokaga ĩkambata rĩngĩ, rĩu ĩyo recovery, ĩgakinya harĩa igũrũ, ĩgetwo boom. Na nĩ kawaida tũgĩthiĩ ĩgetwo the circle yothe? Ciĩtagwo cycle, nĩ kawaida. Nĩ kawaida. Rĩu hathiaga atĩrĩrĩ, every government nĩ ĩroraga ĩkona atĩrĩrĩ, economy ĩha nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka, kana nĩ ĩkinyire thĩ yarũgama, kana nĩ kwambata ĩrambata, kana nĩ rĩu harĩa igũrũ rĩ, wendaga kũnyitĩrĩra economy ĩikare hau. Rĩu twĩha thaa icio harĩ icio inya watarĩria? Rĩu niĩ harĩa kũringana na niĩ rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, nĩ gũikũrũka tũraikũrũka, twĩhakuhĩ gũkinya harĩa thĩ biũ, nĩgetha tondũ ũngĩenda gĩkinya harĩa thĩ ĩigananĩre rĩ, ugaga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ tũkuoya decision nĩgetha ũtige gũikũrũka, ĩrũgame kana yanji kwambata immediately. Tũtanakinya thĩ. Tũtanakinya thĩ. Tondũ thĩ rĩ, ũngĩaga kuoya makinya rĩ, ũgũthiĩ na mbere na gũikũrũka. Woya makinya rĩ, ĩkarũgama nĩguo ĩkambia gwĩka atĩa? Oh my. Kwambata. Na rĩu rĩ, ona mabũrũri marĩa manene rĩ, ta rĩu he hĩndĩ 1939 thirikari-inĩ ya president wa United States wetagwo Roosevelt, economy nĩ yaikũrũkĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetagwo World War, ĩgaikũrũka thĩ mũno. No nake rĩ, e ta president rĩ, atuire matua maingĩ mũno mega ma gũteithia economy ĩkĩambatĩra. Twathiathia rĩ, in the year 2008 2009, hena nyamũ ĩngĩ yetagwo the Great Recession, yarĩ ya United States, o kũu United States. Na rĩu ĩyo rĩ, gwathire ũru, andũ magĩte mawĩra, makĩaga, mũtũrĩre ũkĩhamba ũguo hambĩte Kenya, economy ĩgĩthũka. No matua marĩa thirikari nyingĩ yatuire rĩ, Makĩmĩ boost. Makĩmĩ boost rĩu nginya ici nĩyo ĩkũrĩa igũrũ ĩracel na iria ingĩ. Koguo tũcuhĩrĩire rĩu matua ma thirikari. Tũcuhĩrĩire matua ma thirikari, na nĩ ũhoro wa introduce irwo nĩ mũndũ wĩtagwo Keynesian. Tene reke ngwĩre, economy yekagwo atĩrĩrĩ, maikaraga thĩ, thirikari ĩkerorera. Rĩu andũ arĩa mara demand na arĩa mara supply nĩ ta rĩu okorwo wĩna mũtu rĩ, ũkauga wakwa ngwendia 100, ũngĩ akauga wake kwendia 150. Ĩ andũ matigũthi kwĩ wa 100? Of course. Haya, marĩkia rĩu ũyũ wa 150 ekũbidi athi 100. Rĩu nĩguo thirikari ĩroragĩra Mageka atia? Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ndakwĩra ya Roosevelt rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ twerorera ũũ rĩ, thirikari rĩu twerorera ũũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgacoka thĩ, ĩgũthiĩ yambatĩte. Reke thirikari ĩingĩre ĩhote gũ-control, ĩugage atĩrĩrĩ, bei nĩ ĩno, ũyũ endio ũũ, no ũyũ etĩkĩre gũ-supply ũguo, nĩgetha bei tũmĩnyite. Nĩho thirikari yaingĩrĩire. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, rĩu 208, rĩu twanjie ũhoro wa 208 tondũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie. Na nĩ twahũthĩra rĩu bũrũri ũngĩ wa nanja, tondũ rĩu 208 na ithuĩ twarĩ ona mathĩna rĩu maitũ. Rĩu rĩ, rĩu nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, economics tũkorwo na assumption gwĩtĩkia ũrĩa mekire na ithuĩ gũkũ gwitũ no twĩke. Nĩguo. Nĩwanyita? Na ũrĩa wekire, rĩu ndĩrahũthĩra United States tondũ o rĩ nĩ mahotire kwĩruta. Nĩ model ya ũrenda rĩu tũmĩa mahotire kwĩruta hau, nĩ ũndũ hau makinyĩte rĩ, hau thĩ rĩ, nĩ mahotire kwĩruta makĩambata. Rĩu rĩ, kĩrĩa ingĩra Ruto rĩ, nĩ atige gũ panic. Take things seriously, awe indo kahora kahora, na no agũcira. Ta rĩu President Obama rĩ, matua marĩa atuire, na nĩngwenda tũthiĩ tũmathiĩ through matua marĩa atuire rĩ, magũteithia andũ a United States rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩ rĩ, thirikari nĩ twamĩonire ĩkĩingĩra ĩgateithia andũ. No rĩu rĩ, thaa ici tũrona the opposite in Kenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me thĩ rĩ, nĩguo thirikari ĩrongerera magoti magũthiĩ na mbere na kũnyanyaca mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. Nĩwanyita? Tũngĩenda gũkĩra immediately nĩ thirikari yoe matua. Tũngĩka atĩa rĩu? Na hau nĩho tũrĩ rĩ, thirikari nĩ fine, nĩ ĩbatiĩ gũteithia andũ. Nĩ wamba watũhe reality, wauga ti kwega, ti gũtheke, fine, na watwĩra tũtigeterere maũndũ nĩ magũcenjia na rũciũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndĩragũra cukari kiro 2 420, okorwo ti 430, ndĩrona no thiĩ ngore nĩ yongerereka na 10. Thaa ici nĩ wathiĩ ũgakora mũgate wa ira tiguo. Nĩguo ndĩrathekania mũndũ ngamũria atĩrĩrĩ, ndagũra indo onokorwo ndĩragũrĩte cukari ira 200, ũmũthĩ ngũka njũrie mũrendia atĩa, tondũ cirambata o mũthenya. Na ũrarĩho ira. Ona ndĩrarĩho ira. Nĩ ũrĩa ndĩratarĩte slice ya mũgate ngĩrigwo kana nĩ tiongererekete slice, no iria nĩ 18, na kũrĩ matataraga kau gekũnjĩte. Ũhoro wĩ haha, reality tuko nayo. Ũma nĩ atĩ cukari ũrauma ũguo. Ũma reality ũrĩa watũtarĩria, ndaigua wĩ kanda thomu mũno, mũthuri mũigĩrĩrĩku wĩna mathomo mega mũno ma kĩbũrũri. Watwĩra reality vile iko, tũtigeterere maũndũ macenjie na rũciũ. Na wauga ũma nĩ atĩ twĩna ngombo. Na haha nĩ ũrĩa president nowe ũngĩtũteithĩrĩria na watũhe example njega na model tũngĩhũthĩra. No rĩu rĩ, akũhũthĩra atĩa? Niĩ ndĩrakĩona ta cukari ũyũ takũgũa, na no niĩ ngũkĩhinyĩrĩrĩka. Angĩkorwo ngombo ĩno no nginya tũmĩsolve rĩ, tũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu? Last week, nĩ kũrarĩ last week Friday, ndĩrathomete post ĩpostĩtwo nĩ the leading economic advisor wa president ũgĩtwo David D. Ah, yes. Araugire atĩrĩrĩ, twakorire thirikari ĩna wĩitangi wa mbeca na probably tũkamĩtiga ĩrĩ o njitangi. Nĩwanyita? Agĩcokeria mũndũ marajibizanaga nake. Oh yes, oh yes. Ki point ĩyo rĩ, na no njoke ndĩmĩlinki na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya president ũrĩa waritaire, mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Oh yes. Augire atĩrĩrĩ, o mũthenya rĩ, kũiyagwo birioni 2 o mũthenya, general in average, tondũ no akorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu he mweri rĩ ataraonaga gũtirĩ birioni 60. Nĩma. Angĩka average rĩ, augaga o mũthenya rĩ, tũiyaga birioni 2. Nĩwanyita ũhoro ũcio rĩ, thirikari nĩ ĩbataire ĩwoe serious, yambe ĩhinge marima mau mothe ma corruption, Oh yes. nĩgetha tũgĩcoka gũ tax mũndũ ũyũ rĩ, tũmũ tax tũkĩmenyaga mbia ciake ciothe rĩ, cikũhũthĩrwo na development. Tondũ rĩrĩ nĩ ũru mũno ũkĩni overtax, ũgiragie ndie na thayũ, mbeca tũbeca tũrĩa ndĩrathũkũma rĩ, ũgiragie hũthĩre na maũndũ makwa, ngakũnengera, ũgacoka we ũgatwara mũhuko. Tũtanathiĩ na mbere na kuongerera tax base, twambe tũnine harĩa mbia irorĩra. Very true. Na okorwo nĩ thirikari ya Ruto rĩ, handũ ha kũ increase magoti maingĩ rĩ, ĩbataire ĩyoe ĩke policies cia kuongerera andũ arĩa mabataire gũtaxwo, nĩgetha tax ĩnenehe. Ah, thank you. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, thirikari ya Ruto ĩtige gũpanic. Mũndũ wĩtagwo Kibaki, mũndũ wĩtagwo Obama rĩ, Barack Obama rĩ, na nĩ arĩ roots ciake gũkũ Kenya rĩ, oire matua mana ma very important. Itua rĩa mbere rĩ, rĩarĩ rĩa gũ create kĩndũ gĩtagwo American Recovery and Reinvestment Act. Ĩyo nĩ ya gũteithia andũ arĩa marĩ thĩ. Agĩkĩrĩra hau ũguo 780 billion. Icio nĩ mbia iria oire agĩkĩra economy-inĩ cia gũteithia mũndũ ũrĩa ũtarahota ta rĩu okorwo nĩ family iria irararĩra, okorwo nĩ family iria itarĩ na mawĩra cia teithia, okorwo nĩ gũ-subsidize irio nĩgetha cihũthe mũtũrĩre wambe ũhũthahũthe. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, in that act agĩkĩra kĩndũ gĩtagwo tax cut, atĩ kwĩ biacara itekwamba kũhũrwo tax nĩgetha rĩrĩ okorwo marendagia mũtu 500 nĩ ũndũ wa tax ũcoka thĩ. Nĩ agĩcoka agĩkĩra mbia nyingĩ mũno cia gwĩkĩra infrastructure na health care, agĩcoka agĩkĩra cia education, yani arutire mbia agĩitĩrĩra economy-inĩ yambe ĩteithie andũ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, agĩcoka agĩkĩra kĩndũ gĩtagwo Home Owner Stability Initiative, atĩ andũ arĩa makomboraga nyũmba na mbeca cia gũkomba rĩ, tondũ mathaa ici matirahota kũgĩa na mbeca ingĩ rĩ, makĩamba makĩheo mbia menyitĩrĩre nĩgetha mũndũ ũrĩa mwene nyũmba ndakamatunye nyũmba. Nĩ ta thaa ici ũremetwo nĩ gũkombora nyũmba, thirikari ĩgakwĩra nĩ gũkũhe ta 50,000 ũrĩhe mĩeri ta 5 kana ĩrĩa nĩgetha ndũkambe kũhingĩrwo nyũmba kamũiria maũndũ magĩrĩire. No tũkinye hau. Mau nĩ matua marĩa thirikari yatuire, tondũ rĩrĩ marũmu na ĩkĩrũmĩrĩra, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka rĩ, thirikari ndĩagĩrĩirwo gũtũrehera maũndũ mangĩ mathũku. Angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩra gũthondeka maũndũ marĩa megũteithia mũingĩ rĩ, yagĩrĩirwo kũingĩra, yagĩrĩirwo ona kwaga kũingĩra. Angĩkorwo kũingĩra nĩ gũthũkia biũ rĩ, ona nĩ kabe yage kũingĩra. Nĩkĩo wonire President Obama ateithĩrĩria andũ rĩ, biacara nĩ ciahotire gũkĩra. Ĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndũrathiaga wĩra rĩ, na nĩ wona nĩ wa boost hanini nĩ thirikari rĩ, na andũ nĩ magĩa mbeca rĩ, biacara no igũcokereria. Na njokerie President Ruto ngatho, tondũ niĩ njugire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩikara haha nyambi kũhũra siasa njuge nĩ areka wega, nĩ areka wega kana nĩ areka ũru kũmũhũra, nĩ kũrora policy iria ĩkĩrĩte na ũrĩa egĩrĩte. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta igũtũtwara handũ policies icio angĩrũgama na mũrũgamo ũmwe, angĩrũgama na mũrũgamo ũmwe rĩ, maũndũ mamwe areka rĩ genuinely no mateithie mũndũ, tondũ rĩrĩ ndarĩ na mũndũ harĩa utawala rĩ etagwo James Maina. Mũndũ ũcio rĩ ena kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kũgucia gĩtagwo atĩa, cult, mkokoteni. Mkokoteni aigĩrĩire capital yake, akombete mbeca Hustler Fund, akaigĩrĩra matunda ma nĩ maembe kana akaigĩrĩra hau ici kĩrĩa thandara nĩcio akaigĩrĩra season. Aigĩrĩra rĩ, endia rĩ, aranjĩraga atĩrĩ, niĩ thiaga ngarĩha Hustler Fund o mũthenya ngatigi 300 ngarĩa mothe, rũciũ rũcinĩ ngaroka gwĩkĩra Hustler Fund, gũkomba Hustler Fund, ngathiĩ ngaitĩrĩra matunda, baida nĩyo ndĩaga ngĩcokagia. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, in the future rĩ, angĩthiĩ acĩvĩte okorwo nĩ 50 magana ũguo nĩ egũthiĩ nĩ akũhota gũ survive. Na rĩu na nĩndĩraiguire athiĩ ikinya rĩngĩ rĩa kuga atĩrĩrĩ, andũ manyitana meka ngurubu rĩ, no mahote gũkomba mbeca mathiĩ makeyandararie makacihũthĩra na biacara. Mangĩyandũra ũguo rĩ, rĩu no tuge atĩrĩ nĩ gũkũhingũka economically. That is a good policy. Okay. Thank you so much David Mbuthia rũcinĩ rwa ũmũthĩ njugire ũkire the right time. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa bunge-inĩ twĩrĩgĩrĩire kuona cikaro cia bunge kuma thirikari na atongoria kuma mũng'ethanĩro. In the third reading ya bill ĩgiĩ finance bill ĩrĩa magũthoma ikireka gwa ikereka okorwo nĩ finance bill ĩgagĩte mchagua hii mumekataa hii oyani moko. Kĩũria gĩakwa gĩgoka kũrĩ we na nĩ thengio mũno nĩ ũratũtwara wega ikinya gwa ikinya. Nĩ ngũcokereria thome ciũria cia Akenya na mawoni mao harĩ budget ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo ya bũrũri wa Kenya 2023 financial year to 2024. Ngĩthathaũra budget ĩyo ndĩronire recurrent nĩyo ĩhetwo, recurrent expenditure nĩyo ĩhetwo mbeca iria nyingĩ mũno. Ũ nĩ kuga maũndũ mothe makĩgĩmainie na bũrũri kana nĩ mathirĩ thirĩ tondũ nĩguo mũingĩ mũno ciĩtagwo pending bills. Ũkona thĩinĩ wa thirikari nene kũrĩ supplier masuppliaga kĩ kũrĩ kĩ acio matirĩ marĩhwo. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Ũgoka thĩinĩ wa different ministries ũrĩa iraheo kĩgĩna gĩtiganĩte. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩrarĩ rĩrĩ, maendeleo rĩ nĩ ngacemania rĩu na marori maraka bara, nĩ ngacemania na mĩberethi na andũ maraka thitima, ũkũria wa bũrũri nĩ njĩrĩgĩrĩirwo kuona development ta ici. Nĩ ngũikaikara ndĩ ta mũthoni njemanie na tũragita tũtũ twa gũcimba drainage haitũ bara. Nĩ njĩrĩgĩrĩire nĩ njĩrĩgĩrĩire tondũ rĩu we kũringana nawe ndona nĩ ũrona kinyagia kabere, ũrona kinya oke ta njĩra oke wakwa rĩ na marori maya magĩa kabara. Hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte itekũruta wĩra nĩ thiaga handũ na arata tũkaria cia economy, na Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ twĩranaga tũkerana atĩrĩrĩ, devolution rĩ nĩ iteithagia Kenya kana no kũhũthĩra ĩhũthĩraga mbeca citũ. Rĩu ũngĩkora wathiĩ ta mbeca iria igayagĩrwo ma counties, ũkoraga mahũthĩraga mbeca nyingĩ mũno gwĩka kũrĩha mĩcara na kũruta services ingĩrutwo nĩ national government na yarutagwo tene nĩ national government nginya ikondo nginya mahinda cia Gĩbakĩ, makarĩha bills nyingĩ kũu ũguo na mbeca ikaiywo nyingĩ mũno. Oh, yes. Kũu nĩkuo nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũnyihia ũhoro wa kũiya mbeca, corruption. Corruption na Na recurrent bills ũiguaga atĩ rĩu ndaiguire governor wa Kisii Simba Arati akiuga atĩrĩ kwĩna ghost workers. Mũndũ okĩte akeyandĩkithia nĩ araruta wĩra, aheagwo mũcara na ndararuta wĩra. Oh yes. Rĩu mbeca icio nĩkuo ciũragĩra, ũgakora atĩrĩrĩ, yes, mũndũ nĩ ta rĩu ũngĩreherwo wĩrwo atĩ andũ aya nĩo marutagĩra wĩra Kisii County kana Nyandarua County kana kũrĩ wĩ thirikari-inĩ na ndũngĩaga kũrĩha tondũ andũ acio rĩ nĩ maentitũrĩtwo kũrĩhwo mbeca icio. Rĩu kũngiumĩra leaders mauge atĩrĩrĩ, andũ aya marauga nĩ marutaga wĩra na matirutaga rĩ, nĩ akĩ kweheria. Ta rĩu nĩ waiguire atĩ the former governor wa